Madhaga Festival 2.0, Ekarubione, Waithakawa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washkawa Bushedo, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's Nay, Sek Jen, Goluwavuita, Hype D, Jonato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Ora tiketi waku kugerera *826*35#. Madhaga Festival 2.0, tukutane jamaa. Otari wa muciari ni urafatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Tariki ni mirongo iri na mugwanja mweri wa kana mwaka wa 2026 thinacara na ndagika 2 rucini ruru muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ kĩa mũthia wa mweri wa kana. Uhana te mwĩroreri wa Kameme TV kuria uri guikaire atia na ndĩrakĩhoka nĩ warahũkire thayũ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo we mũtambo-inĩ wa Kameme TV na ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya arahũkarĩkĩra tha rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngonjiri, nĩ niĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe kuma rĩu nginya cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ, na tũkĩte haha tũkuanĩtie na maũndũ kana twĩ na maũndũ marĩa tũkũreheire marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ matiganĩte maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Karibu sana na nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mũtambo-inĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Tabarĩra ĩno nĩ tũkorwo tũgĩkũnengereria ndeto ciĩgĩmainie na ũteti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ningĩ no tũkũringa ciĩgiĩ gĩthomo. Ũmũthĩ nĩguo thukuru cirambĩrĩria kũhingũrwo hapa na pale kũrĩa matũũra-inĩ kana kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mĩhang'o ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kiumia kĩgima, na no tũgũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa hihi maragĩtanywo mũno thĩinĩ wa tamu ĩno ya kerĩ. Ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ tamu ĩrĩa ndaihu mũno, na noyo ĩkoragwo ĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno ya kũharĩrĩria igeranio nĩ ũndũ wa tamu ĩno ĩngĩ ĩragĩũka. So nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mamwe ma maũndũ macio ũguo. Otherwise, karibu sana, na no ũgĩtwarĩrie kũgerera kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Kameme TV Kenya. Kũu nĩkuo tũgũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũtiganĩte woni wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, no ũgĩkorwo ũgĩtwĩkĩria harĩa Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ wa Facebook, na nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cigĩtũmwo gũkũ thĩinĩ wa studio. No mbere ndaya ndĩrehoka atĩ kwanyu nĩ kwega. Ndikĩũĩ kana kwanyu nĩ kũrokire kura rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ kwĩna kũndũ na kũndũ gũkũ Nairobi kwĩna icigo citiganĩte ciaroka gũthanda na mbura. No tũkĩrĩ o kĩmera-inĩ kĩu ũguo, koguo no tũgũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai. Weekend yaku ĩrahanaga atĩa mũrori wa Kameme TV? Maũndũ maraikarĩte atĩa? Weekend yaku ĩrarĩ njega? Mĩhang'o hapa na pale na kumagara ngogu hapa na pale. Andũ a kũrĩa Kaheho kũndũ gũgwĩtwo Shamata, asante sana nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo tũnyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa Saturday maũndũ-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa igongona rĩa harĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Faith Mũkũi, na nĩ igongona rĩakĩrĩ rĩega. Andũ a Kaheho mũgeithĩke inyuothe na asanteni sana. Na by the way, Kaheho ngwĩciria rĩtwa rĩu nĩ rĩratwarana na kũndũ kũu ũguo, tondũ kũu nakuo heho nĩ takuo ĩthondekagĩrwo kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia kũndũ gũgwĩtwo Aberdare. Asanteni sana, nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua.
na nä ndonire kå kå rä ona maå ndå maragäthio na mbere å guo barabara nä å rä itangä ririkana barabara icio å rä a ciätagwo na marä two å rä a njiguaga kutoka hapa mpaka pale kutoka hapa mpaka pale ndahota gå korwo ndirarikana no andå akaheho må ngä korwo nä må reroya he barabara ndonire ä gä thondekwo hau å guo na no tå gå gä cokia ngatho tondå maya nä mo makoragwo marä merirä ma o andå thä inä wa itå ra hapa na pale magä korwo atä nä magå kenda å thii wa na mbere å gä korwo å gä kinya kå rä a matå ra-inä nä gä cigo-inä kä a å mbunge kä a Ndaragwa na no tå gå gä cokeria atongoria arä a makinyitä te itemi ngatho rä u å guo nä guo maå ndå marakä hanaga wikendi akwä rahanaga atä å teti å rarä må ingä må no må no thä inä wa wikendi Linda Mwananchi mararä kå rä a kauntä-inä ya Githumo kauntä-inä ya Vihiga na nä kå rarä na nganja nyingä må no kana nä mekå hota gå korwo magä ka må cemanio wä na thayå especially kå rä a kauntä-inä ya Githumo kå rä a kå hana tarä kuo ngoro ya kauntä ya Nyanza ti kauntä kana gä cigo kä a Nyanza no må cemanio å cio no å rakä handä kire hatarä na maå ndå maingä hatarä na icanjama nyingä koguo no ndå wa gå ikara å kä roragä rwo nakä o kä rä ndä no kä rakä rä o kä nene we nä tå gå korwo tå kä å rania imwe cia ciå ria icio ciägä mainie na Nyanza gå korwo hihi nä ronekana atongoria rä u nä marakä onekana nä marakiuga marä thirikari-inä må ingä naguo å rå gamä ire kå hihi tondå no akorwo rä ngä nä atongoria marä thirikari-inä naguo må ingä rä ngä ndå kä rä thirikari-inä å cio no woni wakwa na meciria na nä ciũria iria rä ngä tå gå gä ikara tå kä aranagä ria na ataramu na thathauria maå ndå ma kä å teti gå thä inä wa studio ningä no tå korakä rä na mwahå wa hä rå gä tagwo United Opposition aya thikå ici ndaigua magä two kana makä ta alternative government mararä kå ndå na kå ndå guo kå rä a ikamba-inä nä maragä thire na marakä hå ra kambeini na marakä aria na må ingä kå guo na marakä geria kå iguithia må ingä gå kä mathikä rä ria na gå kä marå mä rä ra maracoka marathiä nginyagia kå rä a gä cũa-inä na maå ndå no maingä å guo maragä thiä makä yumä ragia tondå no tå ronire amwe a atongoria matirarä amwe a atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro matirarĩ hamwe kå rä a gä cũa-inä amwe må ndå gwä two må tongoria wa PLP Martha Karũa ararĩ kå rä a kauntä-inä cia Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ nake Fred Matiang'i ararĩ kå rä a kauntä-inä ya Gĩthii na ngwĩciria mĩhang'o hapa na pale o icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na nĩ kũrĩ na kĩũria kĩrathiĩ ũguo gĩkĩyumĩragia ĩ hihi mũng'ethanĩro ũrĩ oro hamwe kana kwĩna kaũndũ gatarathiĩ wega kũringana na gũkorwo atĩ hihi mamenyeretwo gũkorwo makiumagara me hamwe na rĩu rĩngĩ kuonekana ta marathiĩ ũguo na no kũrakĩrĩkana atĩ ĩhĩ no nginyagia tũkĩgeria gũkinyĩra matũra matiganĩte tondũ bũrũri-inĩ mũnene ũyũ no ningĩ gũkagĩa na kĩũria gĩa kana ĩyo nĩyo strategy ĩrĩa ĩbatiĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ makĩyumĩragia na tondũ thaa ĩmwe ciehanda nĩ tũgũkorwo twĩ haha ũguo na Mheshimiwa James Gakuya ũrĩa ũkoragwo arĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria na ikĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ maũndũ marĩkũ maya hihi maranjĩrĩria kwĩyumĩria kwĩna ũrugarĩ ũhithĩtwo ũguo rĩngĩ wetereire gũgatuthũka handũ ihinda rĩtarĩ kũnene macio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩmũria oro haha mũtambo-inĩ koguo ũngĩkorwo na kĩũria no harĩa Kameme TV Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na no ũgĩkorwo ũgĩtwĩra meciria maku mahana atĩ megemainie na United Opposition no nĩ maragĩtindĩkire wenda maciao kũgeria gũkorwo makĩiguithia mũingĩ na maũndũ magĩtiganĩte na no tũrakĩrĩ na President William Ruto ararĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no ararĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mũthenya wa ira na nĩ erĩgĩte gũkorwo arĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a mũthenya wa Saturday na Friday na kuo no aragĩtindĩkire maũndũ nĩ arakĩaririe ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro particularly ũhoro wĩgiĩ mũnini wake wa tene mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na agakiuga atĩ wenda kũmũinamĩrĩra nĩguo hihi akĩone kura cia Mount Kenya rĩu kĩũria nĩ kana nĩ egũgĩciona kana ndegũciona kĩũria kĩu no gĩcokirio nĩ athathauria maũndũ ma kĩũteti tondũ no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru wa gũcokia kĩũria kĩu rĩu nĩguo maũndũ marakĩhanaga na no wega ngũririkanie mũrori wa Kameme TV atĩ gatagatĩ-inĩ ga gũkorwo atĩ kiumia gĩkĩ no kĩo thukuru cirahingũrwo kiumia gĩkĩ noguo wĩyandĩkithia wa aikia a kura ũrakinya mũthia na ataramu ningĩ no mararora mũno
uhoro wigie numbers uria cigukorwo cikarite tungigakinya haria ha gukorwo ati uhoro wa wiyandikithia wa iki ya kura ni warika tariki 28 mweri uyu na ni rucio actually ni rucio riu namba icio uria cigukorwo cihana kana uria cihana nginyagia riu kuringana na riboti iria irigite kurekererio ni IBC muthenya wa gatano kiumia githiru tondu makoretwo makiheana riboti oro kiumia ataramu a maundu ma kiuteti ni maraikara magithurimaga namba ici tondu ni cironekana ta cingikorwo cikiheana dalili ya kana ni atia uteti wa 2027 ugakorwo uhana nia magikorwo ringi ni maragunekire na numbers kuringana na uria muonere wa maundu hana kwina icigo ringi kwa ihinda riri tondu ringi maundu no magicenjie cironekana ta cimwena wa thirikari icigo ta cia Nyanza uguo iyo itagwo perception kana kiria twitaga na ruthiomi rwa githungu political optics gukonekana ta gicigo kia Nyanza hihi no gikorwo kimwena wa thirikari gicigo kia Western no kironekana hihi ni kiragucanirio hapa na pale uguo Rift Valley gakionekana imwena wa thirikari kuria Mount Kenya gukonekana ta kwi mwena wa mung'ethaniro oro ndomwe na icigo ingita cia ikambaini uguo na riu kuringana na uria andu mareyandikithirie na makeyandikithia nginyagia gukinya muthenya wa rucio hihi andu ni marakigeria kurora ni atia maya mothe ndirageria gukumenyithia niguo tukorwo tugitwarana haha kwa haha wona twaingira thiini wa guthathaura maundu macio tondu ni tugukorwo tukiri na ataramu acio na ni tugukorwo tukigeria kurora numbers icio uria cikihana tugithianga goguo thiini wa tabarira ino ya Kameme TV rucini rwa muthira tabarira ya arahukarikira than tugukorwo tukinyitana na mundu gwetwo Kelvin Mbogwa ni muthathauri wa maundu ma kiuteti niguo tukirore ngatheti nacio cirakiuga atia maundu-ini matiganite maria ndagweta na mangi maria hihi makiandikitwo thiini wa ngatheti cio ngatheti ya Standard ngatheti ya People Daily ngatheti ya Daily Nation nicio tugukorwo tukimulika rucini rwa umuthi no mbere ndaya ni wega tuhoe rutha kuma kwi Ngai thinashara na ndagika 13 riu uguo tucokie ngatho kwi Ngai na tumuhoe ati atuhe kiambiriria kiega gia kiumia kia muthenya uyu na ona tukinikiriria mweri uyu na tukiambiriria mweri wa gatano ririkana ati mweri wa gatano rambiriria Friday niguo gakorwo kuri muthenya wa Labor Day na riu no wega gukihoya Ngai rutha niguo agitwarane hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe tutigakiciria ati no twihoke meciria maitu tondu hihi no makorwo matari makinyaniru muno magukorwo magitutongoria na njira iria ibatie matangikorwo hihi ni maguteithiririo ni Ngai we mwene na riu reke tucokie ngatho ni ngatho rucini rwa muthi Ngai twagucokeria ni tondu we mwega na we mwihokeku na we mutugi Ngai ni turagucokeria ngatho ni undu wa gutuhe ugima wa mwiri na ni tondu ningi wa gutuhe kanya gaka ga kuona muthenya wa muthi kiumia giki na nginyagia muthenya kana mahinda-ini maya uguo tuli ni twagucokeria ngatho ni undu uria twaranite hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe ni undu wa bururi uyu wa Kenya Ngai ona ni undu wa guthii na mbere na kurathima na nginyagia mbura na thayo muingi ni turagucokeria ngatho atongoria aguo ni twamaiga moko-ini maku mwathani ati ni ugutwarana hamwe nao ni uguthii na mbere na kumahe ugi magitua matua mege mainie na bururi uyu wa Kenya niguo magaikorwo ati maratongorio niwe ni twacokia ngatho ni undu wa umemereki wa muthenya wa umuthi na wa kiumia giki giothe twahoya gutwarana hamwe nawe na utwarane hamwe na ithuĩ Ngai niguo tukorwo twina umithio thiini wa undu wothe tugukorwo tugika ni twacokia ngatho mwathani ni tondu ni twi ati ona aria makwihokete ni undu wa mabataro matiganite rucini ruru Ngai ni ukumaririkana na ni ukumahingiria meririria na mabataro ma ngoro ciao kuringana na wendi waku Ngai na twahoya ona ni undu aria hihi mangikorwo miri yao ndiri na hinya wa kuigana amwe ni arwaru amwe ni maratangika thiini wa ngoro ciao ni undu wa maundu matiganite amwe ringi ni matigitwo ni endwa ao ni twahoya Ngai ati ni ukuhe ngoro icio ciothe hinya mwathani aria marabatara hinya wa mwiri Ngai ni ukumahe na umatamburukirie guoko gwaku gwatha aria othe mangikorwo mari arwaru mari meciini kana mari mathibitari-ini ni twacokia ngatho Ngai ni tondu wi mwega na wi mwihokeku na nikio twahoya twitikitie rucini ruru ithuothe tuge amen amen amen. Asante sana. Riu ni ihinda riega ria gukorwo
ngĩkũnengereria riboti ya nĩ atĩa ũrathi wa rĩera ũkĩheanĩtwo kũringana na arĩa rũhonge rũrĩa rũkĩrathaga rĩera, ũhoro wa ũrĩa rĩera rĩgũgĩkorwo rĩgĩikara. Ndĩrageria kũrora kana nĩ nguona ndũmĩrĩri ĩmwe kana igĩrĩ ũguo iria tũngĩkĩria gũgĩkorwo tũgĩcithoma, na nĩ ngũkorwo ngĩcithoma ihinda rĩtarĩ kũnene, no reke twambe twamũkĩre ũrathi wa rĩera, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Asante sana na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha.
Uguo niguo maundu makihana urathini wa riera rucini rwa umuthi murori wa Kameme TV, na no wega guikorwo ukimenyete uguo tondu no ukibanga maundu maku ni ugikorwo riu ukimenya ni atia riera rigugikorwo riikarite. Reke ndambure andu eri tucoke tunyitane na mundu gwitwo Kevin Mbogwa turore ngatheti uria cirakiuga rucini ruru. Mundu gwitwo muturi wa kiama Theri, asante sana ni gukorwo wi mutambo-ini kuma kuria gugwitwo Thika Ofafa Estate, asante sana. Na rakiuga ugeithirio aikari othe a kiama Theri ngwiciria ni makigeithika. Msonga the chairman arauga Egerton is fully present na hatire na apology ya gukorwo wi mutambo-ini, asante sana, tugacokia ngatho. Ndirehoka urari uhoro wigi Egerton iria ya kundu gwitagwo Njoro, na angikorwo ni kuu uguo no ngigutume ngeithi na hau uguo thoko-ini ha mundu witagwo wa Kamash, akoragwo muhuri biacara raini yo uguo ya na hau thoko-ini ukimugeithie. Captain Duga, good morning from Laikipia riu ni Gobit kana Gofiti, no ni Laikipia anyway. Charles Kafafu, asante. Kafu Charles Kafu from Karatina, ni ngatho muno muno ni undu wa gukorwo kiri mutambo-ini. Daktari Hamza, asante sana wa my preacher kuma kuria Karatina. John wa Kiria-ini, asante sana. Anthony Gashuga, kana mundu gwitwo Dr. Hook, ni ngatho ni gukoragwo wi mutambo-ini mahinda mothe, ni tucokagia ngatho. Andu ni ingi muno marakinjariria rucini ruru rwa umuthi. Esbon, asante sana, na ni agituhe verse ya Bible ngwiciria ni tuigereire ihoya na tutina githoma kindu gitagwo Biblia riu ni atuhe kamuhari getagwo Psalms 46:7 ngwiciria ungiona kahinda no withomere. Asanteni sana aria othe marathi na mbere na gutwariria na muthi na mbere na gutwariria tondu no guoya kanya kangi tugithianga uguo ga gukorwo ngithoma imwe cia ndumiriri iria cigukorwo cingirite guku thiini wa studio. Na riu ni ihinda riega ria gukorwo tukinyitana na mundu gwitwo Kevin Mbogwa niguo tukorwo tukirora ngatheti. Asante sana bwana Mbogwa, kuhana atia? Kwega muno. Kwanyu ni murairie thayu? Gwitu ni turairie thayu, andu agicuka makirio sawa. Haria Roysambu nyumite mwena wa Roysambu. Okay. Roysambu ward. Roysambu ward. Roysambu ward yumite ha Roysambu. Yumite ha Muthaiga police station. Muthaiga? Police station ha Roysambu ward ko yambiririe. Nginya kuria Wikuruke nginya TRM. Cokere faro igirire kundu itagwo Mirema. Marurui bypass. Hau agara nyo mothe. Ni kuo kwa biti. Na ne igweka nene. Nene Roysambu ni korwo nene. Okay. Asante sana na asante. Karibu sana niguo tukirole ngatheti. Tuna ngatheti ya People Daily, ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ya The Standard. No tukwambiriria na ngatheti ino ya People Daily tondu no wega ukiambiriria mucii. Ngatheti ino umionaga kugira mutambo wa People Daily, ungithia hu mutambo-ini ni ukorwo ukimiona na ndikire uritu wa gugithoma uhoro ria uhetwo uritu muno thiini wa ngatheti ino ni uhoro ria urero riu ni ati ni Orengo versus Oburu. Orengo versus Oburu. Uyu ni uhoro ria umanite na uteti uria urahurwo thiini wa kiama kia ODM, na uteti uyu ukinyanĩtie handu ha gukorwo ati riu kwina miahu iri, umwe uretwo Linda Mwananchi na uria ungi ugetwo Linda Ground. No yo wa Linda Ground utongoragio ni Dr. Oburu Oginga, senator wa kuria Siaya, na ni akirigite kuheo hinya ucio wa gwitongoria kiama giki kuria thiini wa SDC iria irigite gucamanio kana gwikwo ni riu nake James Orengo uria ni governor wa kuria Siaya. Aya maumite county-ini imwe na ni marathukania muno kiuteti, umwe ni governor na uria ungi ni senator. Riu governor wa Siaya nake James Orengo uria ukoretwo thiini wa mwaho wa Linda Mwananchi, riu nake ni aniriire ati no mutongoria wa kiama kia ODM, na nikio ngatheti ino irakiuga ati ni Orengo versus Oburu. Na uhoro ucio ni utamburukitio wega thiini wa karatathi ga kana na ga gatano, na ngwiciria no wega kwambiririo ro hau uguo tondu ici ni cironekana ni ciragithio uguo cikinyitaga thinga na cikirehaga urugari muingi.
Uhoro ucio ni utamburukitio wega thiini wa karatathi gakana wigimainie na ndugamano iria ikoretwo kuo thiini wa kiama kia ODM gatagati ka mwena wa Linda Mwananchi na mwena wa Linda Ground. Aya kana miena no yeri ikionekana gukorwo na maoni ngurani muno megemainie na muonere wao wa thirikari ya Kenya Kwanza na ithurano cia 2027. Mwena wa Linda Mwananchi ukoretwo ugitindika thirikari na njira nene muno na kumiorota ni undu wa maundu matiganite maria makiugaga ati matihingitio. Linda Ground nao magitongorio ni Oburu Odinga makoretwo makinyita thirikari baru na gukionania ati ona githurano-ini gia 2027 ni mehariirie gukanyitana na thirikari ya President William Ruto igetha itina ria keri, na riu ndugamano igagithio na mbere na gukionekana na ona nginyagia micemano-ini iria kana micemano-ini iria irathie na mbere na gutafanio. Linda Mwananchi ni marari na micemanio kuria mwena wa Githumo na Vihiga over the weekend, na kuria Linda Ground ni marari na micemanio kuria county-ini ya Kilifi. Na gukakionekana na icigo ici cia Nyanza na Coast nacio ni ta cira githukanirio gatagati ka miene no yeri, tondu kiama kia ODM ni gikokoretwo na uge munene muno thiini wa icigo ici cieri matuko-ini ma nahau gabere mwena wa Nyanza na mwena wa Coast. Riu hihi no ukigeria kuonania mari kigia na uge wa icigo ici cieri. Mundu gwitwo Mbogua ngwiciria ni ukugite na kanya ga kugerera na guthoma rugano ru na maundu maria mareyumiria. Reke twambiririe haha kurani atiriri Oburu Odinga na James Orengo magithukanirio tongoria wa kiama, and of course it is with an understanding yate Oburu Odinga ni akihetwo matamu macio kugera structures cia kiama. Orengo ni hindi araniriirie uhoro ucio. Muthukanio uyu urona tolirigiriria ku tuge muthukanio uyu uri uhana ni mundu uria wina ground na mundu uhetwo authority. Hena conflict of interest between Oburu na mundu ugwitwo Orengo, tondu ngirikana wega mundu ugwitwo Orengo na Raila ni warikana andu acio kuma ria maria nini muno marikaine ta maya maitu niguo mari na horo wa siasa muno na mari actively muno horo-ini wa siasa riria metagwo yan tax yan tax. Riu andu acio ongirora capacity ya Orengo in politics ya iguru muno gukira mundu Oburu ugwitwo Oburu, tondu riria Raila arakiriho Oburu ndarakoretwo muno maundu-ini maya direct tondu ni akimuya obvious mundu ndagikorwo mundu voko muno maundu-ini ma kiuteti na kirona kwina gathina tondu muta Orengo na murengo ucio mari wao ni marendekana muno ngira tondu ni moikaine kiuteti. No woka mwena uyu ungi wa Oburu mundu ucio ndaronekana maundu mani akorwo muno no maundu ma boardroom na kuugo ndakoragwo mundu evoko. Nikiona hena conflict of interest no kiama nakio nikio kimuhete hinya no gakora ground nake ndari nikio kwina conflict of interest no ground no iri kiwini to mwagithie kundu andu nio maraikiamua nikiona kwina tuharo tu. Alright, kiuria ringi kingi tungenda kurania ni atiriri riu Orengo ni yanirira ni akahota eventually kuyukia matamu macio kuringana riu na structures iria cigibati. Okay, Orengo na ukiyanirira kuringana na watho wao wa kiama ni illegal. No Orengo ni aramenya atiriri ground hano u na no nginya andu meharia ni gupush uria magirire ithue twita andu ta Orengo murengo turi wa Linda Mwananchi ni mamenya atiriri maraheana cio kuria rugongoi mumenye ithue ni ithue turauga ground na andu ni ithue marathikiriria ithue twina capacity ya kuheo ite ici tondu ithue tukuhota gutwarithia andu ithu ariku haria. No ona mwena wa Oburu na oi me mwena-ini uyu na no manyita thirikari guoko riu akora kwina riri kwi andu me thirikari-ini na ODM na kwi andu marakate marahura thirikari no riu kwina ituika to kwina andu youngsters maroka na ni wa Asifuna andu ra metikanirie biu no horo wa kiama na no akwi mundu ungi nake riu metikanirie horo wa broad based. Riu nikio kwina conflict of interest na power nikio igona ajatinda akiuga maracaria power na power ikirio ground-ini ori andu makiuga ona agacagua ground no yo yugaga. Alright, na riu reke tunyitithanie horo ucio na gukorwo ati ni kurari na mucemanio urahanikite kuria county-ini ya Githumo. Uyu ratongorio riu ni Linda Mwananchi murengo uyu wa Sifuna na Babu na Orengo. Mucemanio uyu ni wekireirwo nganja muno before uhanikite na gukionekana hihi ta kungithio uguo kumire ngucanio gukorwo mucemanio uyu wikitwo na njira hana irari horeru kirinde gikeyumiria na marahota kwariria andu kuria ngoro-ini ya Nyanza ni ta kuga atia ground uri hana
no horo wa mĩcemanio ya ODM ũrĩa ũronekana kwĩ andũ materetikĩra ũrĩa kũhana. You know, you need to agree on what people are saying. No he andũ mareka reality ya maũndũ ũrĩa hana kwĩ andũ matarenda gwĩtĩkĩra, no nĩwona kwakinya he andũ rongerona mũndũ tarũira Mheshimiwa Millie Odhiambo nĩ arakauntia na rauga atĩrĩrĩ, andũ aya metagwo Icibu na andũ amũrona haha tũtige kũmahũra, andũ aya tũmacokie mũciĩ tondũ nĩmaronire mathi na mbere marathi andũ matingĩmahota na taira nĩ kũrarĩ na kũrakĩonire kũrarĩ na chaos. Kwĩ andũ marakĩbangĩte tũnguni tondũ horo wa guns nĩ ũkĩte mũno siasa-inĩ na mĩcemanio. Rĩu maũndũ mau maira nĩ kũraragwo atĩrĩ no kũgĩe haro kana gũkorwo gũtigana, no kũrarĩ na some consultants tondũ nĩ kũrakĩrũirwo, kwĩ andũ maragĩtũmĩtwo ithuĩ tũtirenda mũke na kwĩ andũ marakĩhĩta mũtigũka na ithuĩ no kauga no tũgũka. Rĩu kwĩna haro rĩũka no eventually but by a big extent nĩ kũrarĩ na thayũ. Nĩ kũrarĩ na thayũ ũrarĩ kuo compared to expectation iria thayũ ũrarĩ kuo tondũ andũ arĩa maratũmĩtwo ũngĩrora tondũ tũrakĩonaga ona mũtandao-inĩ nĩ andũ anini mũno, tondũ nĩ andũ makĩrĩhĩtwo andũ anini makos skills, no andũ maumĩra mũingĩ nĩ ndũngĩkĩũhota. Mũingĩ woka kũringana na ũrĩa nĩ andũ youthful, andũ aya nĩ andũ anini na mena andũ ta Orengo akina Sifuna, andũ arĩa marendwo ground. No kamwena wa Oburu marauga ũhoro wa power no matirathikĩrĩria ground, hau nĩ ũhoro na kwĩna conflict, but eventually ground no ĩrĩa amua hau hatikoragwo na ũndũ. But ona Millie Odhiambo gũkorwo suggestete atĩ Asifu na macokio mũciĩ looking at the differences icio ndaigua wa gweta cia gũkorwo atĩ ti differences iria cingĩrwo atĩ nĩ internal, nĩ cia views cia thirikari ĩrĩa ĩkuo, so mangĩhota atĩa kũmacokia, nĩ ameraithi gũcenjia views ciao? Andũ arĩa meraithi mũno gũcenjia views ciao nĩ andũ ta Oburu, tondũ tutige kũhenania, tondũ ũngĩrora ũhoro ta ũyũ mũndũ ta Oburu nĩ arauga wega mũno tũrenda power, no na mistake ya areka ũrathi kũ bargain na mũndũ mwĩ metha-inĩ handũ wambe ũthondeke power yaku ũkorwo atĩrĩrĩ you have a big bargaining power. We wagi ũkorwo opposition, na nĩkĩona mũndũ ta mũrũ wa nyina Raila amba gũthondeka kĩama gĩake ODM na nginya harĩa Raila akinyĩte arakoretwo akinyĩte kĩama kĩu kĩrarĩ instant ũguo atĩ kĩama kĩu gĩake kĩna bargaining power, tondũ mũndũ ũcio nĩ ararĩ na ma MP akamake sure bunge nĩ arahota gũcontrol. Mwathi ona kũrĩa county level ODM nĩ arauga in Nyanza mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ akĩra president tũtigwĩka ũũ na arega kũmũthikĩrĩria bunge, na ona nĩ kwarĩ na nginya haro ciakoretwo ciĩkuo. Tondũ ũcio nĩguo wagire gũkorwo, no ndũngĩthiĩ wĩra mũndũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ toka nĩ tũgayane, tondũ nake president kũrigwo atĩ wagĩũka na ndirakĩona hinya ũrĩa wĩnaguo. Andũ arĩa magire gũ-prove nĩ andũ ta Orengo, mwambe tũkorwo na hinya, ũũ nĩguo hinya witũ twĩnaguo, this is our capacity, this is what we can do, nigetha we wa gũtũthikĩrĩria we will be able to criticize you in this way. No rĩu mũndũ ta Oburu ararelax ũguo akauga heo ndũ andũ matingĩhotana, tondũ obviously rĩrĩa ũgũikara ũguo mũikara thĩ ona twaranĩri nayo agua atĩ nengera ũguo ingirĩte ũguo kĩũteti andũ mũndũ no nginya ũkorwo wĩna hinya waku na authority. No rĩu ũkorwo ndwĩna bargaining power ĩyo ya capacity ĩyo ndũngĩhota, na nĩkĩo ona mũndũ ta Raila arĩ mũndũ firm kĩama gĩake na aka make sure nĩ ateti arĩkũ me bunge na senate go protect interest ya mwananchi na ciake na kĩama gĩake, nĩkĩo arĩ strong. No Oburu we no kwĩndoretwo, no tũkiuge nĩ ta prison worship, we bata nĩ akorwo harĩa kĩndũ kĩrĩa arona akaheo that luxury. We Oburu nĩ oneka luxury kau, no mwananchi gwakinya maũndũ ma mwananchi ndangĩhota kũrĩa ground, tondũ nake ndarĩ na capacity o ta mũrũ wa nyina ũrĩa akoretwo. Alright. Nĩ maũndũ ũrĩa makĩhana megemainie na ũteti wa kĩama kĩa ODM, na ngwĩciria riboti ĩno yohetwo ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard. No tũgũkinya hau ũguo, reke twambe tũcoke thutha oro hanini, twambe tũrore thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ na ga gatatũ ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily. Karatathi ga gatatũ particularly hena ũhoro wĩ hau ũguo wa atĩ rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa thirikari ya President William Ruto kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ igũrũ rĩgiĩ mamwe ma maũndũ marĩa yeranĩire mĩaka ĩna mĩthiru. Rĩu tũtigĩtie kana bũrũri ũtigĩtie kĩndũ ta ihinda rĩa mĩeri 10 na ĩrĩ ũguo kana mwaka ũmwe na kĩndũ mĩeri 3 ũguo nĩguo gĩthurano gĩkorwo gĩgĩtabanio, gĩthurano kĩnene kĩrĩa President William Ruto anĩrĩire atĩ nĩ egũkorwo agĩetha itĩna rĩa kerĩ. Na rĩu nĩ gũkoretwo kwĩna mĩario kana atongoria na thathaũria maũndũ ma kĩũteti kũgeria kũigĩrĩra President William Ruto kĩgeri-inĩ gĩa kuona kana hihi ciĩranĩro iria eranĩire kana nĩ cihingĩte kana ca. Na nĩ mũthingi-inĩ wa gũkorwo atĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2022 agĩetha gĩturwa gĩa gũkorwo arĩ president makĩng'ethanĩra na Raila Odinga
aria nio mari ang'ethaniria nene muno thiini wa githurano kiu uguo o mundu ni ari na ciiraniro ciake na President William Ruto ni eranĩire ati ni egukorwo akiambatiria miturire ya andu aria makoragwo ikiro-ini cia thi amitware iguru, andu a boda boda, mama mboga, andu a migogoteni na andu a ikiro cia thi generally makorwo makiambatirio miturire yao. Na kana undu ucio ni ukoretwo ukihanika no kiuria kiria riu athathauria maundu ma kiuteti hamwe nao ni Mbogua guku tugukorwo tukiurania nake kana maundu macio ni makoretwo makihinga, no ningi president ni atanyite ati ni egukorwo akihuthira kindu gitagwo Hustler Fund niguo kugeria gukinyaniria muoroto ucio wa kuoya andu iguru kuma ikiro-ini cia thi. Na Hustler Fund riu ni tukurania na bwana Mbogua haha kana ikire okuo kana gwathire ate uhoro wegie gukorwo ati garama ya muturire ni ambatirite ni undu uronekana gukorwo kiarĩrĩrio ni andu aria marakiuga ati president no akorwo atakinyanirie ikiro ciake, na aya ni muingi wa bururi wa Kenya na ti atongoria ti athathauria maundu ma kiuteti nio makoretwo makiuga ati kana marauga thiini wa rugano ruru magakiuga ati uhoro wegie garama ya muturire ni wambatirite na gikiro kinene muno kuringithania na uria president we mwenyewe aheanite ciiraniro icio. Athathauria maundu ma kiuteti ta mundu gwitwo Professor Martin Olo marakiuga ati Kenya riu itigetwo confused kana Kenyans matigetwo me confused more than before. Niatikaniria na opinion ya Professor Martin Olo? Kenyans matigetwo me confused niguo ni undu aitumire ko tondu thaici andu matiramenya kwatuika ona tungirora ho maundu maitu ma utongoria guti mundu rahota andu mundu ni ta mwi hau yani kugita inte ciaku ugwakinya maundu wagire ukorwo kirora ma mwana inchi direct andu acio matirarora na mwana inchi nake arendo gwakorwo yani ta andu othe marathiu mundu mwena ni mundu ni ta hangia instead tukorwo twina atongoria muruga atiriri turagire guthie tu no koni andu njira to wakora mwana inchi mena guku tongoria mena guku oko services ina guku mwana ichi ina guku andu matira bururi ndurathi na direction ile yagirire nikio na kwina kaundu kau tuge mekenere ya president akoretwo gite-ini ri ungimuhe gikiro kiigana atia hihi kia maundu uria ringi akoretwo akimeka in 1 to 10 uguo President Ruto tuge za performance ura tukiuga in fact ni ro ndimuheire kindu ta 4 yo ni maundu mariko mahingitio he4 icio efo icio kindu kirongirora okay kiri-ini yake ni augite wega manifesto ne gagikona maundu ma affordable housing nitiguo no nyamu icio agiakite niguo no we ne augite wega ati ne kuruta maica thi amarehe ki iguru na mwana inchi no warora tungitua kurora horo wa ground in terms of service delivery mu Kenya donete na nikiona kwina gathina gaka tarungirora maundu ma health in terms of health tuke maundu ma githomo gakora kwina gathina tuka maundu ma security gakora kwina thina tuko horogia maundu ma foreign affairs uko na ma minister no thi no wothe haria tungirora haria uraumaniriri President Ruto yes ni president na nwi njira ya kuingira haria utuike mutongoria wa bururi Kenya it is political it is a process no nginya ko politician nigetha uthie kiria ikiro-ini kiu kia presidency no ri warora andu aria makoragwo ma appointitwo thaici ni andu metagwo political class warora ati mundu minister fulani ni muteti warora taru Musalia Mudavadi ni muteti wabici yake na constitution ndi mwitikiretie no nyamu ni ekirirwo hau tondu tu ni muthiriti wao wa president haha but goka service delivery hena thina to mundu ndekiria andu metagwo professionals na technocrats but ria mekiretwo he hindi atana cenjia cabinet rita ria mbere ni ari na technocrats acio ragwetwo horo wao na technocrats aya ari including tugeta CS wa treasury Professor Njuguna Ndung'u na Professor Njuguna Ndung'u no anakorwo nginya munene wa CBK at some point ukaigua ringi ne kuratuika amwe andu aria ringi makire thirikari makawa technocrats ri matiraruta wira tondu ringi matire na political understanding ya maybe go send the message to the public asa iyo ngigwa mundu akihura ati horo wa technocrats kana professions in terms of service delivery ya mwananchi ni mundu united cia kiumbe tondu ria makihura matirenda ma technocrats ya professionals they want to bargain to get those positions kana he mundu marenda go fix andu hariku handu haria no ngiro in terms of service delivery mundu okorwo ko maundu ma health ikira mundu uyu horo ucio we have professors on matters health ikira mundu ucio haria tondu mundu ucio ni uyu horo wa health from A to Z
no rĩu ũmenye service delivery na nĩkĩo onete thirikari ta ĩno yarĩ kuo ya former president Uhuru no wonire andũ ta Matiang'i andũ maroka mena wendi wa mũingĩ gũtungatĩra mũingĩ andũ acio gwakinya nĩ maũndũ ma security ĩkĩra mũndũ ũyũ ũhoro wa security to wekĩra mũteti wanjĩkĩra hũndĩ mũteti in fact nĩkĩo kwĩna thĩna niĩ ndigũkorwo ngĩciria ũhoro wa kũnderiva to niĩ andĩ maũndũ ma ndagĩtarĩ niĩ nditiranĩria namo niĩ ndeciria rĩrĩ 2027 tũgacinda atĩa. But how different will it be assuming to get a opposition rĩngĩ nĩ moka na nĩ makĩhota na ũngĩrora nginya line up ya atongoria arĩa makĩrĩ kũu ũguo of course mũtongoria wa bũrũri agakorwo arĩ ũmwe deputy agakorwo arĩ ũmwe so no nginyagia gwakorwo kwĩna itĩ ciragayanwo rĩngĩ cia maminista tũiguĩte mũndũ ta Methu senator wa kũrĩa Nyandarua akiuga no ende aheo gĩturwa kĩu kĩa interior of course for some other different reason iria tũtakwenda kwarĩria so how different would it be? Opposition iraheana rĩrĩ assurance ya rĩrĩ ũhoro andũ arĩa megũkũ include na noiga opposition irauga wega mũno andũ atũgwĩkĩra haria kwa ministries ni professions na technocrats thino ũrorokĩra wa thirikari ĩno nĩ rĩrĩ nĩ wekĩra technocrat harĩa rũgongo PS ũrĩa wekĩra haha yes no akorwo technocrat but problem mũndũ ũrĩa wamũrehe haha aramũtua mũndũ yake rĩu akora atĩrĩrĩ niĩ ndĩta minister no wanjĩkĩria mũndũ haha nĩ ta kũni sabotage ndatua gwĩkwo no PS in every ministry nĩ akora nĩ ũra control maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩu woka haha BCS we nĩ kũhũtũkia na kũova leadership ya ministry hote gũthiĩ through no rĩu woka wandehera mũndũ wandehera haha na nĩwe warehe nĩkĩo igua arutwo akiuga atĩrĩrĩ president atĩ niĩ ũtingĩtuĩka atĩ ministry yaku niĩ ndĩramenya gũgũkĩra wĩ minister tondũ nĩramenya mũndũ ũrekĩrĩte haha nĩ maragia mũno na PS yake niĩ ndagwĩkĩra wĩ mwĩmani minister na nĩ ndekĩra andũ akwa handũ harĩku rĩu andũ aya nao makahota maretigĩra rĩrĩ kuofa services no makana tarĩ nginya matinda makĩũri president mena kaguoya kau no andũ acio makĩheo freedom mahote kũheana services andũ acio matuĩke independent tuakwo nĩ ministry ya health reke ĩrute wĩra tukona ata rĩu na thaa ici tũgĩũka ministers maruta report kwĩ mwananchi we have done this as a ministry ogwa thi ũhoro wa education we are doing this that process no na kwĩna thĩna wa communication ni thirikari-inĩ ĩno kila mũndũ nĩ araria ũkarigwo rĩu mũgũthikĩrĩria hau. All right reke twambe tũrore ngathĩti-inĩ ya karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti oro ĩno ya People Daily nĩguo tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩire nĩguo tũrore ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya Standard. Ũhoro wĩgiĩ ngathĩti karatathi gaka ga gatandatũ kararia ũhoro wĩgiĩ Matiang'i kũgeria gũ-consolidate kana kũrehe hamwe gũcokanĩrĩria gĩcigo gĩa Gĩthii kĩũteti na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kĩrakĩaria na mũgambo ũmwe hihi nĩ kĩrũmĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro arĩ matanya make tondũ we akĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro akĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president ũrĩa wamũrĩtwo na rĩu gwakĩonekana nĩ arageria mũno Gĩthii gĩkorwo gĩkĩaria na mũgambo ũmwe na ningĩ no agĩkoretwo akĩhunjia ũhoro wĩgiĩ thayũ na gũkũmithia ũhoro wĩgiĩ gunism ũhoro wĩgiĩ gũcokanĩrĩria icigo rĩu tukiuga ta uguo tona Dr. Fred Matiang'i nĩ arageria gũcokanĩrĩria Gĩthii angĩhota gũcokanĩrĩria Gĩthii what does that mean politically na thĩinĩ wa mathabu ma opposition for example? Matiang'i gũcokanĩrĩria Gĩthii it's a plus to him tondũ mũndũ ũcio no gĩthikĩrĩria andũ acio maraiga mena matongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua mũndũ agĩra acokererie nyũmba yake tondũ tutegũtira tũkĩheania kana gũkĩhana ta tũtararia ũrĩa kwagĩrĩire in Kenya our politics is local ũrĩa yagĩrĩire na nĩ ikoragwo na ũkabira mũingĩ mũno ũkabira nĩ ũkoragwo hau tũtingĩhenania rĩu Matiang'i agĩthiĩ oke na gĩkabu gĩake gĩa Gĩthii ĩtũmenya atĩrĩrĩ Matiang'i harĩa arĩ thaa ici twamenya nĩ akarehe milioni 3 Kalonzo harĩa arĩ nĩ akarehe milioni 3 Gĩthii na milioni 3 kweli ndĩkinyĩtie I think it should be going by last nini yare kĩndũ 700,000 ũguo ici no anga 1 something or 1 million rĩu nerendo no na 1 million ĩyo consolidate million ĩyo uturehere okorwo nĩ Gachagua arehe ciake ici 5 kana milioni 3 cia Mount Kenya kana 7 handũ harĩkũ haha tondũ ũyũ nĩwe kũhe mũndũ bargaining power tũgĩikara metha ĩno tũi opposition igĩrĩra milioni vote ciaku haha na igĩrĩra ikabu gĩaku haha ĩyo nĩwe kũdetermine atĩrĩrĩ tũkũgayana keki ĩno atĩ warehe ki na rĩu keki ĩyo ĩkĩgayanwo rĩ reke njoke ũkĩũria-inĩ kĩrĩa ngũrĩtie rĩ niĩ ingĩũka ndĩna hinya wakwa wa milioni iria ngũka nacio rĩ na ndĩ mũteti rĩ technocrat agokĩra kũ tondũ hatikĩrĩ kura agethire technocrats in terms of appointments or yeah because I'm assuming
ukiuga horo wa kugayana keki ri ni ta ukiuga ate he mundu kaheo ministry na he mundu kaneo ministry na tondu ringi ni agiukire na kura cigano na ringi ni aukiheo iria nditandito uguo. So then the question is, technocrat ya kuga nio marabatarania kana makahando ni opposition makaingirira? Okay, technocrats moka twambe twambiriria haha tukirauga horo wa concentrate votes mundu endo akorwo na hinya wa kuma gwake nigetha we warehe milioni yaku votes warehe ciaku tuonganiririe ituhe hinya omwe tuote ku move. Iyo niguo opposition marauga. Then uhoro wa technocrats moka moya thirikari ni makarehe ni undu wa makia point ni guka tugeta rongero na thirikari ni ya President Ruto na mundu gwitwo Uhuru ni magayanite makauga we urarehe minister ya nayo karehe aya riho niho mundu akarehe andu aria magirire na nikio marauga ho ni makarora andu aria magirire gu serve na no atu na obviously ru mundu tamatiangi by the way ni mundu yeza mundu ni civil servant muno usavite bururi-ini uyu to ni ona ekagirwo ministry ino igathrive wega ekirwo ministry ino nikio President Uhuru akinyete handu akona atiriri mundu uyu agatukite tari kio andu mamwitaga Mr Fix It to no mundu ucio ni ari na passion na authority yo ya kwenda atiriri handu ha ndage nyamenya mundu amwikira handu hau ne eguthi uguo no nginya magakorwo ni makarehe andu ati okorwo niwe matiagi niwe werehe ministry werehe iganona itondu makiri metha-ini imwe no nginya mundu arehe mundu na no nginya makarora mundu uyu history yake na kio na mundu tagacagua aratinda akiuga no nginya twikire andu aria megusafu na mena interest riu ti horo wa utira mundu akidefend interest ciake we kiumbe ni riri do you have the capacity to deliver to Kenyans to nikio na twina gathina kau to na ministry no na tha ici ni kwi andu mekiritwo ona position icio akora mundu andangihota uhoro ucio nginya communication akora ni thina to na minister ma in fact maritwo mbere mapoinitwo mbere ni President Ruto no akote kwi mundu nginya utari na maundu mau ni onia nginya mabudi marekirwo andu matari na maundu to no tuoka maundu ma githomo ni giko gia bata muno na no nginya mundu akorwo atiriri we no arairwa ministry iri uri ni urairwa ndugakorwo wigitwo hau tu ndu wa maundu moteti atiri hana tari horo wa bargaining power hau tu no andu ukariganirwo atiri muta President Ruto kindu kiria kiratuma feel ku deliver ni andu aria kirita haria to wagi ukorwo wina andu riri okorwo ni ma technocrat professions magu protect in terms of service delivery ucoke ukorwo na andu aku akiuteti na magote gupush horo wa 2027 na vision yaku politically iyo niguo yagirwo gukorwo ki move. Alright. Reke tuhugukira ngatheti ya The Standard niguo tugitindikane ona mahinda ya namo maragithii matengerete. Ngatheti ino ya Standard uhoro ria uhetwo muritu munene muno ni uhoro wigi mainie na mucemanio uria ratabanirio kuria ni mwena wa Linda Mwananchi kiama-ini kia ODM kuria kaunti-ini ya Githumo na wakionekana neta ngatheti ino irauga ni mucemanio urari na umithio munene muno kuingira kuria thiini wa county ya Githumo. Uhoro ucio ni utamburukitio wega thiini wa karatathi ga kana na ugagitaririo uria kurakiri na miario ya kuregana na maundu matiganite maria thirikari ya President William Ruto ringi gikoretwo igika atongoria matiganite magikiaria thiini wa mucemanio ucio. Uhoro ucio ni mutamburukie wega thiini wa karatathi ga kana na ni tukwaririirie na njira njega oro hau uguo thiini wa hakuhi na karatathi kau ga kana hena karatathi ga gatano guku ni kuria President William Ruto arakire kuria thiini wa county ya Tharaka Nithi na President ari ku thiini wa karatathi Tharaka Nithi thutha wa gukorwo ari county-ini ya Murang'a thiku igiri. President ni araririe na njira nditu muno horo wigie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na arauga ati we ndangimuturiria maru hihi niguo akione kura cia gicigo kia Mount Kenya na arake muhuthiririo guo arakiuga we ndari na uge munene muno wa gukiramata na kumenya hihi kura cia Mount Kenya ciguthie kurio kana ciguthie kurio. Riu no ri arakiona kine tarahe uritu munene muno Professor Kithure Kindiki hihi no ukorwo ni undu arakiri kwao na macio no meciria makwa no ukorwo no undu arakiri kwao kuria Tharaka county-ini ya Tharaka Nithi no ni arakionanirie taramuhe uritu hoka ni no ngigituika munini wa president wake tondu kiu ni kiuria gikoretwo gigithukanirio kuma riria ODM yokire bica-ini ya uteti wa thirikari na Kenya Kwanza. Riu mundu gwetwo Mbugua president ni agithie gicigo-ini kia Mount Kenya thikoro ithatu no thiko igiri na ni thiko ithatu actually tondu Mount Kenya akio kuria Murang'a arathire thiko igiri na Tharaka arathie muthenya umwe. What is your view warora micemanio uria irekirwo miario iria araragia na maundu ta macio guo?
President Ruto thaa ici nĩ ekwendaga andũ maramwĩra ma, na ikĩo onire Gachagua nĩ amwĩrire hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa Nyandarua, nĩ amwĩrire ma, tondũ nona in terms of politics no nginya ũrore rĩrĩ, mũndũ ena capacity ya kũmobilize, we mwenyewe wĩna ground na andũ nĩ maroraga maũndũ mangĩ atĩ we no ũhote kwarĩria andũ, ucio nĩ ũndũ ũkoragwo, those are the main vital things in politics. No nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, he andũ maramũhenia tu president ũkai, andũ arĩa megũgũthikĩrĩria, na ikĩo nĩ nginya makĩaria kũrĩa mwena wa Murang'a, mũndũ ũgwĩtwo Minister Wallace Wahome nĩ ageririe kwaria no nĩ atuĩkire bold mũno, nĩ araugĩrĩirio mũno, arerwo tiga kuga tondũ wĩndĩ aranĩte kwaria mĩario ĩkũhota kũhũra ta ndĩndĩ nyoro, no andũ maramwĩra aca, no mĩario nĩ ona kwenda maramũhenia ground atĩ nĩ njaga ũkai, nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũgũkuonia, no tũngĩatua kwaria ma politically andũ mũndũ rĩrĩa thaa ici wĩna authority, ona mona nginya president, the former president Uhuru nĩ onete biũ capacity ya mobilization, na mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩrio kĩrĩma-inĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, mũndũ na nĩwe mũtongoria, nowe mũtongoria witũ wa DCP, nĩ arathikĩrĩrio mũno thaa ici, to kĩama kĩrĩa kĩrarĩ mũno politically kĩna hinya nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩarĩ ho mbere, no rĩu thaa ici kĩama kĩrĩa andũ mayũkĩtie mũno nĩ kĩama kĩa DCP, na nĩkĩo ũrona kwĩna gathĩna kau, na gũkona president nĩ marakonaga conflict mũno mena deputy, tondũ thaa ici no deputy president ndarĩ na kĩama, ũcio appointĩtwo Kindiki ndarĩ na kĩama, tuoka na capacity ya mobilization ũgakora ethĩ, tondũ na president Ruto ũngĩtua kũrora maũndũ marĩa arĩ namo akĩ-appoint, okorwo no arikana hĩndĩ ĩrĩa appointaga deputy president, kwĩ andũ maugaga oe mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, no nake akĩrora atĩrĩrĩ, nĩ arora capacity ya rĩrĩ mobilization, twathi harĩa no kũrehe andũ, tondũ obviously in politics ndera kũrora rĩrĩ nĩkĩ ũrandehera wĩ mwega hau, no nĩ twariganĩrwo mũndũ ta Kindiki nĩ mũndũ diplomat, he's a diplomatic leader, no tuoka maũndũ-inĩ ma politics ndahotaga, tondũ ũyũ hebata gwĩtĩkanĩria, na nĩkĩo ngĩrora tarua no ũhoro-inĩ wa siasa tarũ Uhuru no nake nĩ akorwo mũndũ nĩ arĩ na diplomacy, na nĩ abu nĩ arĩ aure arĩa ya kwendeka mũno wega mũno, no mũndũ watinda akĩhũra siasa nĩ Ruto, wakorwo no nginya ũkorwo na mũndũ ũcio, no ũtarĩ na backup nĩ ũkorwo tondũ nĩ ũkũ intimidate politically, tondũ moka kwanjia kũrutana nguo, tondũ siasa nĩguo ikoragwo okorwo ndũrahota gũ face mũndũ ũrĩa head on nĩ gũtuĩka intimidated, no Mount Kenya tũtegũtiga mũndũ nĩ erwo ma mũndũ ũrĩa wĩna say na influence nĩ Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta, andũ acio nĩ mathikagĩrĩrio mũno, no ngĩrona rĩrĩa Uhuru maratũnganĩte na Rigathĩ wa Gachagua, andũ acio nĩ mamũkĩrirwo mũno magĩkena, tondũ nĩo mena ground na nĩ moĩkaine kuma Meru, Embu na Gĩkũyũ-inĩ, Mount Kenya region at large, DCP nĩ irauga kũu mũno gũkĩra Kindiki. Alright, ũcio nĩ ũhoro ũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga gatano ka ngathĩti ya The Standard, na no ũkĩgĩe na kanya ga gũthoma riboti ĩyo na njĩra ndaya ũngĩkorwo nĩ ũkũgĩa na ngathĩti ĩyo kana nĩ ũkwĩgwatĩra ngathĩti ĩyo ya The Standard. Reke tũrĩkĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩraria kana ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno nĩ ũhoro wĩgĩmainie na civil servant na oro ũndũ ũmwe na arimũ gũkorwo makĩregana na mũbango wa SHA, mũbango wa ũrigitani wa SHA, tondũ marauga mũbango ũyũ ndũramaguna kana hihi nĩ ũramahinyĩrĩria na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Kwa mũhiano gũgũkerwo atĩ mbeca iria ciĩtagwo kana motungata marĩa metagwo ma outpatient, maya nĩ marĩa mũndũ aingĩraga thibitarĩ ũgathondekwo ũgacoka ũkainũka, harĩ aya metagwo civil servants na teachers kana na arimũ. Civil servants nĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, nĩ atĩ mekĩrĩirwo mabatiĩ kũhũthĩra ciringi 1,200 na ciringi 4,000, gatagatĩ ga ciringi 1,200 na ciringi 4,000. Koguo nĩ ta ũkiuga atĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkorwo nĩ outpatient na ũcoke ũhũthĩre makĩria ma ciringi 4,000, we nĩ ũgũcoka mũhuko. Na noguo kũrathiĩ mwena wa arimũ, mwena wa civil servants, mwena wa mandagĩtarĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno Bwana Mbũgua. Ndiũ meciria maku mahana atĩa ũhoro wĩgĩmainie na arimũ na civil servants, especially civil servants kuonekana ta marathiĩ mũgarũ na thirikari ĩrĩa maratungatĩra? Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩna gathĩna kanene mũno ũhoro-inĩ wa SHA, no kũmũrĩa tũmire ũhoro wa NHIF na SHA nĩ hakoretwo na gathĩna kaingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona nĩ marauga ũndũ nĩ twahũtũkia gwĩkwo, no gakora atĩrĩrĩ implementation ĩthĩ mũno ya maũndũ maya tũrenda. Andũ aya merwo tarĩ ũhoro ũcio wa outpatient nĩ marauga wega mũno outpatient, rĩu wakĩria 4,000 nĩ kuga no nginya ũcoke mũhuko, of which ona mũndũ nĩ civil servant,
nginya mwarimu andu ona nona mbia ira mararengwo mbia nyingi muno andu thaa ici pay slip ni marengetwo mbia nyingi muno tondu horo ucio ni maranegena no tuoka ha thirikari nayo ukahana kwi andu maraigi no horo ucio makona atiriri tari political tondu no horo uracoka kario ni opposition makona tari political no ti political ground ni tofauti nona nginya Kenyatta ni kugite na gathina kau ukakora ati kwina maundu gutari kwina nginya ndawa gutiri services cia arwaru gutiri kwina indo gutari implementation ni ya ni kuretwo kindu kimo kiritu muno bururi-ini na no horo wa health ni undu very critical muno tondu menya tugikia kurora uhoro wa health wega bururi-ini ukucoka thi biu tondu ati tatha icio ngikirwo ati ngiri nya ati cia thira ru no cokire muhukoi ati kana ngi no huthirie ngiri na 200 bia icio ni nini muno outpatient na ugarora ungirora mbia mundu ucio ararengwo mwaka mucio narengwo mbia nyingi muno mwaka ukiuga ni guthira agi ukona cover iri yagirire nigetha andu amagitirwo na muno nona maundu ma critical nginya health ni urakora andu ucio ta andu a cancer ni marathinika muno tondu maundu ma hebia iria cigie kuri hoko ni maundu ma kemo mucio kiria urariha kaci he kiria irakurugamirira ni urakora ati cene irakurihira gitandatu thank you implementation ni ikoretwo na gathina muno no thirikari no nginya irore tondu itu ni marathinika muno uhoro-ini wa SHA magerie gukirora. Alright. Asante sana ni ngatho muno hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo horo wigimainie na kurora ngatheti na uria cirakiuga ngatheti ya Daily Nation no wigwatire oro ndu na Standard na People Daily kuria mitambo-ini na gukire na maundu mangi maingi makire magitaririo thini wa ngatheti cio twageria kuhutia maria maronekana tari mo mamotetwo rangi na njira nene muno na ni ngatho muno bwana Mbugua. Asante. Ni undu wa gukorwo witikirite tunyitane rucini rwa muthe tukwamba guikiria ro hanini mwirori wa Kameme TV tugicokere tugukorwo tukinyitana na mheshimiwa kuma kuri Embakasi North niwe James Gakuya niguo tukirikarike hari mamwe ma maundu maya uguo na njira ya kurania ni ati ya bururi uhana na muno mwena wa mungethaniro ndugathengie mutambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Over 1900 games brought us here, but history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. Kabuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV na managwetera monanio ma Sawa Farmers Field Day haria Murang'a Gataga tariki 29 na tariki 30 April. Arimi othe a ng'ombe cia iria ona aria mangenda kwambiriria urimi wa ng'ombe cia iria ni anyite ogeni magoka mona mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Ni ukionera njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly ng'ombe yaku etige kuhitha iria. Oho Pwani ni makureheire Ama Energy supplement iria eteithagia ng'ombe yaku ekagia na hinya wa mwiri na uguo ikongerera production. Ni mukeyumirie inyuothe. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komishia hwaine ginya dhinashara. Ni mwete. It is Reremboka O'clock. Dokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute guomboko. Na rwe boka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna?
Joanna. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Oh, peng peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Shihau Gavere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Naguo muthenya wa Friday tugakua kendo giothe. Cocktail Friday. Weka ngoma. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria oto ria ngũgĩkwĩrĩire tabarĩra nĩ arahũka rĩkĩratha rĩu ciĩhandĩte thaa 1:02 na tũrathiĩ na mbere gũkũ na ndereti na kwaranĩria na atongoria athathauria maũndũ ma kĩũteti nĩguo tũgakĩgĩa na ũtaũku wa maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ makĩhanĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Rĩtwa rĩakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, arĩa marathiĩ na mbere na gũtwarĩria asanteni sana Kĩrĩka wa Mambo, asante sana Jerry wa Nyamiti, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩ mũtambo-inĩ na arĩa angĩ othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu, tunashukuru sana. Evangelist Joseph Mogo wa Mbũgua auga ageithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua na aketagwo Mbũgua, rĩu ahota gũgĩcirĩria ndika nĩ ũreciria ũrĩa ndĩreciria mwĩroreri wa Kameme TV no makorwo rĩngĩ nĩ magĩtainio. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Maina, good morning na Nyuki well represented, asanteni sana. Arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwarĩria nĩ ngatho mũno. Na rĩu tondũ nĩ tũtĩkĩte gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North, na nĩ tũgũkĩarĩrĩria ũteti wĩgiĩ mainie na mũng'ethanĩro ũrĩa ũhana na maũndũ ũrĩa magĩbangĩtwo, ndama ũrĩa cigĩtwo ni mwena wa mũng'ethanĩro. No wega ũgĩtũhe meciria maku na no ũgĩtwĩre nĩ ũrona mũng'ethanĩro ta ũnyitanĩte na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhota gũthukania na President William Ruto. Nĩ ũrona mũng'ethanĩro ta ũnyitanĩte na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhota gũthukania na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. No ũtwandĩkĩre harĩa mũtambo-inĩ wa Kameme TV Kenya, hau nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria oro hau ũguo. No kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũtumũre ndereti, reke ngorwo ngĩnyita ũgeni Mheshimiwa James Gakuya. Kũhana atĩa Mheshimiwa? Tuko thoko Ngũnjiri, tuko wazima na twakiuga Ngai nĩ mwega nĩ atuhe kiumia kĩngĩ, tondũ nĩ wakĩmenya mũthenya wa Sunday ũkoragwo wa kwĩnĩkĩrĩria kiumia kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere, na ndĩkiuge ũngĩhe mũrũtha no ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa guothe aratwĩrorera, ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ona ũrĩa wĩ nja ya bũrũri, na makĩria andũ akwa kũrĩa Embakasi North ndĩkĩmoere guoko rũcinĩ na Nairobi yothe kwa jumla, na ndĩkĩmere atĩ tũkĩnyitanĩra kiumia gĩkĩ tũthiĩ na mbere gwaka bũrũri, na tũkĩmenye atĩ tũrĩa mũhuko Nairobi tũthiĩ na mbere na kũhanga ona kwaritũha, tũthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria na kũmania nakuo, tondũ no mũhaka tũrĩetha gĩa kũrĩa gĩa gũthomithia na no mũhaka tũrĩetha gĩa kũrĩha nyũmba, koguo no nginya twĩkĩre kĩo ona kwaritũha. Alright, nĩ ngatho mũno Mheshimiwa, na ngwĩciria maũndũ no ũrathiĩ na mbere na kũmabanga ma Nairobi, kana no wacenjirie meciria hihi? No mũingĩ gũtũma tũcenjie, no ti niĩ, tondũ kĩoneki gĩtingĩkua, tondũ ihinda rĩtirĩ rĩrakinya rĩa kura, nĩ ihinda rĩa gũthaitha andũ makorwo makĩoya kura, na njũge njokeirie andũ a Nairobi ngatho mũno, tondũ makoretwo mekĩrĩte kĩo mũno
by yesterday nĩ maroete kura 200,000 me Kanyamu igũrũ guku Nairobi guku Nairobi koguo nĩ marutĩte wĩra mwega wa kuoya icio ti nini hihi ũkĩringithania na population ya Nairobi kuringana na target ti nini tondu Nairobi entire yothe ma projectaga milioni 2 na Kenya entire Kenya ma projectaga milioni 2 no njugi ati ithuĩ tu milioni 2 tu already 10% nĩ tuwete kura iria ciarĩ targeted koguo njugire mahinda tondu mathite mainĩkĩrĩire mundu ũcereirwo nĩ akĩcũacũya tengatengere nigetha nake atuĩke wa gũtarwo itari-inĩ rĩrĩa marĩkĩtie gũkorwo meregistrate tondu mundu ũcio wa mweri mũgima nĩ kũinĩkĩra ũrainĩkĩrĩra na thikũ ĩmwe kana igĩrĩ nĩ cia bata mũno koguo ĩtĩkĩra kuoya mweke ũcio we ũtoete mweke ũcio nigetha tũkorwo twĩna kandi ya gũhota gũtwĩtĩkĩria gũthiĩ ũhiki ũcio wa gũikia kura cia mwaka ũkĩte na reke Nairobi nĩ ĩgeretie kuringana na da compare kuria kungi. Alright. Asante sana. Reke riu tuingire thiini wa uteti uria maundu makihana. Ni turakirorera bururi na uria maundu maragitwarithio ni mwena wa thirikari, mwena wa mung'ethaniro. Over the weekend campaign ni cirahanire ta cianyita thinga kundu gutiganite no reke twambĩrĩrie na cia mung'ethaniro. Ni tuonire atongoria aria magitagwo principals kana aria matongoragia mwena wa mung'ethaniro makihura campaign kundu gutiganite kuri aria marari kuria Gicũa-inĩ na Ikamba-inĩ kuri aria marari Kirinyaga na Nyeri kuri aria marari Githii na riu ni kuri na kiuria kireyumiria niki kuronekana mung'ethaniro ta wina kindu gitagwo parallel meetings kana kira tungikiuga parallel campaigns. Undu wa mbere ngora kwira mwiroreri ni ati gutire njatukano nemwe koretwo iho thiini wa mung'ethaniro na nwega andu kwigania icunjĩ gwa icunjĩ tondu Kenya ĩkĩrĩ nene nigetha mukahota gukorwo ni mukuhota gukorwo mugicera matura tofauti kana thiini wa region tofauti muri mukendia cera ĩmwe tondu aria ngũciria ta rĩu marakĩrĩ Githii-inĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i na cera iria arakendagia cio no cia one term wathiĩ kũrĩa Karũ ararĩ nake no arendagio cera cia one term wathiĩ arĩa mararĩ Mombatha marendagio cera cia one term koguo gũtirĩ andũ maragenyũkĩte makoima nja ya gũkorwo marĩ mũbango-inĩ ũmwe na njuge atĩ ĩyo no njĩra ĩmwe ya kũgeria gũthara mahinda tondu no mahinda no mathiangu na gũkorwo atĩ no mũkabe a wider scope gũkĩra gũkorwo atĩ mũrĩ othe itura rimwe muthenya umwe koguo andu mangihota kugayanga noguo ni horo mwega tondu oharia muri no harabatara gukinywo na nigetha mugambo na gukorwo gikinyaho ugeciria gutiri undu ono mwe ukoretwo uri wa kugiria andu makorwo makiona njuge muthuri ugwitwo Matiang'i ni arari wa kujoini andu acio angi marari Mombatha no ni arari na kanitha arari na harambe nayo kuria gwitagwo Kiria-inĩ na uhoro ucio uragitũma naguo agithia akorwo represent mwena ucio no njuge gũtirĩ njatũkano ona ĩmwe na ndikuona njatũkano ĩkĩoneka tondu ngũnjiri nĩ atĩ ruo rũrĩa rũrarĩa Matiang'i no ruo rũrarĩa Kalonzo no ruo rũrarĩa Gachagua no ruo rũrarĩa Martha Karua na no ruo rũrarĩa arĩa angĩ ona arĩa mararĩ Gĩthumo ruo rũrĩa rũramarĩa no rũrĩa rũratũrĩa tondu ona marauga thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩrĩagĩre kũinũka na koguo ngauga andũ othe marendia kĩndũ kĩmwe kĩndũ gĩtagwo cera moja atĩ nĩ one term tũtikuongerera ihinda rĩrĩa mũthuri ũcio but ona tukiuga ũguo ta rĩu reke hũthĩre mũhiano ũcio wahũthĩra mheshimiwa wa atĩ Fred Matiang'i Dr. Mũtongoria wa mũnini wa mũtongoria wa Jubilee ararĩ Kĩrĩa-inĩ tondu nĩ arĩ na mũcemanio abangĩte no mũcemanio ũyũ wa Mombatha nĩ ta aracokire gũka kũmenya ndagĩka ya mũthia na kĩũria gĩkoranio kĩ atĩ kana hihi gwakorwo kwĩna mũhuhu wa atĩ amwe a atongoria nĩ maraikara thĩ magabanga maũndũ no matiramenyithia arĩa angĩ na rĩu ũgakora kaũndũ ta kau wagwetaga atĩ mũndũ aramenya ũhoro wa mũcemanio mũna already abangĩte maũndũ mangĩ makambĩrĩria kwĩyumĩria kwĩna maũndũ ta macio ndigũcira kũrĩ na ndigũcira kwĩ mũndũ ũtarĩ na kalenda ya mĩbango kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ onawe no ũkorwo wĩ mũndũ invited kũrĩ ceremony kana event ĩngĩ kana ĩngĩ na nĩ kuma naguo na mũbango ũyũ naguo wa mũcemanio rĩu mũndũ nĩ ka option ya kĩrora nĩ egũthiĩ kũhingia kĩrĩko kĩrĩkũ
na tondu kuria Mombatha ni ara represented kuria hi atara represented ni kuria gugutwo kiria-ini na ni apology araheanire koguo ndikuga hari mahitia marariho na ndangiuga ati ndamenyete tondu ni arakiria wea ati mucemanio warikia kuma ikamba-ini ugikuruka uthite Mombatha na akamba gukihoya nake mbecoke mucii tondu nakuo gwake kurari na issues cia andu metagwo aspirant na nicio arari gucote. But onako no uguo mweshimiwa reke turore na njira ingi atongoria aria marari kwa muhiano kuria ikamba-ini na kuria Mombatha ni kiheri gia atongoria. Hena mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua, hena mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, hena mutongoria wa Eugene Wamalwa, hena Muturi. Angĩkorwo nĩ kũgayania mũrakĩenda strategy yo ya kũgayania nĩguo rĩngĩ mũgĩkinyĩra icigo cigana ona cia bũrũri, nĩkĩ kĩratũma rĩngĩ atongoria amwe magathiĩ gĩcunjĩ kĩnene handũ hamwe, na akorwo nĩ mũtongoria ta PLP, mũtongoria wa PLP Martha Karũa na Matiang'i, na ũgakora mũndũ arathiĩ arũgamĩte wika, ndarĩ nginya na principle ũngĩ ũramũtindĩka handũ. Matiang'i arũgamĩte wika, ndarĩ na principle ĩho. Kũrathiĩ atĩa? Ndingĩamba gũtuĩra mũndũ ona ũmwe tondu gutire mundu ukoretwo ati athiite gukorwo etwarite njira imwe na uru wa muthemba muna, na mundu agikorwo ndari yake ni abangite programu yake ndangihuru iboko tondu ona ni ukoraga rimwe Gachagua ndari na ari angi ewoike na ni arathiuruka kuria arathiuruka ewoike koguo gukorwo wi wiki ti mahitia tondu ugikorwo ni ubangite ndari yaku na wakimibanga ati rina na rina ukorwo wi kuna na nigucoka gwagia mucemanio uyu ungi naguo uka gatagati no take option ukiuge ukamba gukirikia ucio urabangite ucoke ujoina tiri mwaka na meri ona ya makoletwo matari hamwe mundu ecuguri ciake uri ungi ciake no kwa mahinda na kugia na joint meetings joint meetings icio ri itiragiria wike mucemanio waku tondu ni ukuona taru mahinda mamwe ukora Gachagua ndarari kuria Kangima arari Murang'a na araroike ndarari nacio angi na tukuga ati kwina haro kuri. But that points to poor coordination within the team or united opposition. It is not a poor coordination tondu to muhaka mutinde hamwe. I agree to nginya mutinde hamwe, but there should be some understanding ya gukorwo ati uyu ni aramenya kiri uyu abangite niguo mundu ndagakorwo ni surprise. Mbere nene reke njuge gutiri mundu tari ndari yake na ru ndari yaku gikorwo gwi kindu wa sainite na micemanio ingi yacoka yabangwo thutha ucio no undu kindu akora ni kukona option kana ni ria yaku ya mbere ukanja kana nino ya thutha ukwihoya. Riu strategy yo ya kuga ati ni guthie atongoria magayukane, uyu athie na guku uyu athie na guku niguo mugeria gukinyira igicigo kinene gia bururi na kuiguithia a Kenya igiri. Amwe ataramu a maundu ma kiuteti marauga ati ino ti strategy ya ihinda ta riri uguo, ino ikoragwo strategy ya hari uguo muthia-ini wa campaign hari uguo mieri 3 uguo niguo githurano gikwo. Inyu mura decide ati strategy ino kumirehe na mbere. Reke njuge ona ti ati ni strategy irehetwo mbere ndaigano uria mundu akoragwo thiini wa diary committed na diary yako ni assigned ugakiuga atiriri heigongo no tangitira ugakihoya na ndaiga nogo guthiaga ati murucio rungi no ukora ati ona no age mundu ta Kalonzo Musyoka ene igongona no rutiri na ari angi tondu to muhakari o muthenya makorwo manite thutha tamburi no o mundu ena mabataro mangi make no reke njuge hakiri ona bata wa gucetaga date na date korwo ci set utiri mundu ngiuga ati aragire guthie kuna ni ndu okorwo ndaroi tondu date ciarike gucetwo no nginya timu yothe kamenyithio na njuge ati gutiri mundu urakoretwo atari na ari angi ni ndu wa undu wa gukorwo ati ena kaundu ka ngoro-ini karagiritio ke no mubango tondu Matiang'i ni hoete ni undu wa githi na riu harambe rari kuria Kangema koguo ndingi mu blame acha. Alright, kwina oro report ingi cirauma kuria thiini wa mung'ethaniro cia kwenda kuonania hihi ta kungikorwo kwina guthingitha uguo, na tondu wi ha mwecimu ni wega niguo agikorwo hena undu tungibatara kana mwirori angibatara kumenya agakimenya gwatuika ati tariu mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ni arorotwo muno hihi akirikana ati ni enda gutake control ya maundu okorwo ni micemanio-ini arenda agakorwo na kiugo kia muthia
rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ etĩkĩtie rĩngĩ na political muscles nene gũkĩra arĩa angĩ, kana rĩngĩ na power ya mobilization. Kwĩna ũndũ ta ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ hihi mĩcemanio-inĩ? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ gwĩ kĩheo kĩrĩa akoragwo nakĩo gĩake. Somebody, andũ othe matigĩkorwo me equally talented. Koguo no ũkorwo wĩna kĩheo gĩa kwaria, wahota gũkorwo wĩna kĩheo kĩa mũhĩrĩga ũngĩ. Koguo mwacemania to mũhaka inyuothe mũkorwo atĩ mwaragia language ĩmwe, kana kĩrĩa kiumaga thĩinĩ waku nĩkĩo kiumaga thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩ. No reke njuge ndigwĩciria atĩ andũ acio marĩ othe nĩ harĩ mũndũ ũngĩtwo master wa ũrĩa ũngĩ. Andũ acio othe no meitire equals, tondũ mangĩkorwo matarĩ equals matingĩhota gũtwarana. Koguo njĩra ĩyo, tondũ gũtirĩ kũrakinya ihinda rĩa kwĩrana atĩ ũyũ nĩwe mũnene na ũyũ nĩwe mũnini na ũyũ nĩwe mũna. Koguo as of now they are all equal, and they are all terming themselves as equals. Yes. So andũ no mona hihi ta he mũndũ ũraria mũno kana kũringana na mũndũ nake na kĩheo kĩrĩa nakĩo. No kĩu ti kuga atĩ kwaria gũkorwo nĩwe wĩna thauti ĩraiguĩka tarĩ thauti nene gũkĩra arĩa angĩ atĩ nĩwe mũnene wa arĩa angĩ. Gũtirĩ mũndũ mũnene wa ũrĩa ũngĩ, they are all equals. Yeah. But that same reason nĩyo ĩrerĩkana atĩ nĩyo yatũmire mũcemanio ũrĩa wabangĩtwo wa kwarĩrĩria strategy ĩrĩa kũhũthĩka gwetha presidential candidate. Mũcemanio ũcio ũtĩrio mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru na wacokire gũgĩkirwo ũguo. Reke njuge nĩ atĩ mũbango ũcio wa gũcaria candidate, mũbango wa andũ amwe monaga wagĩrĩire kwario tene, no na andũ arĩa angĩ makona wagĩrĩire kwario thikũ cina harĩa cithiathiu, nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi hatari rĩngĩkorwo kuo cia andũ gũtuĩka thata ici nĩ gũkorwo mũndũ wongania, nĩ kũringana na security ya candidate ũrĩa mangĩenda kũrorota. Koguo reke njuge gũtirĩ kĩndũ kĩarũgamire nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna thĩna mũno, no nĩ andũ maiguithanirie makĩrana atĩrĩrĩ, we push that agenda ĩthiĩ mwaka ũgĩthira, nĩgetha ndĩgakorwo tuarĩ ũndũ ũgũtuĩka expose candidate ũrĩa gũtuĩka nĩ ekũrotwo. Koguo gũtirĩ atĩ ngahĩ aciho atĩ kana mũgucanio. Ti ũndũ atĩ Gachagua nĩ endaga gũkorwo na the last word about that whole issue. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na the last word, tondũ wa mbere no gĩkorwo wĩ wiki na no ũtuĩkĩre one lone ranger, no agĩkorwo wĩna arĩa angĩ no nginya ũtuĩke equals nao nĩgetha mahote gũtwarana. No rĩu mheshimiwa, okay, reke twambe tũranie atĩrĩrĩ, for the sake of optics, tondũ nĩ ũkũ understand atĩ kĩndũ gĩtagwo optics nĩ gĩplayaga role nene mũno, kana ũrĩa andũ marona maũndũ. Na ihinda rĩrĩa angĩkorwo andũ nĩ marona ta kwĩna gũthigithana thĩinĩ wa mwena wa opposition rĩ, na atongoria tawe mheshimiwa nĩ mũrauga atĩ gũtirĩ na gũthigithana gwĩkuo rĩ, then mũrandile atĩa na effect ici cia andũ arĩa marona ta kwĩna gũthigithana? Mũto wa mbere nĩ atĩ korwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo na rugarĩ mũnene thĩinĩ rĩ, kũngĩrĩ kuoneka ndogo. Koguo niĩ ngũkwĩra gũtirĩ, na kĩrĩa gĩgũtũma ngwĩre gũtirĩ nĩ tondũ gũtirĩ gĩikaro kĩa naikarwo andũ makaremanwo kana magatuĩka ũhoro nĩ waritũha, tondũ he mũndũ ũraritũhia ũhoro. Koguo gũtakinyĩte hau rĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩ-assume atĩ andũ aya matirĩ kĩmwe na matirĩ njĩra ĩmwe. Na ũngĩkorwo ta rĩu nĩ ũkuona andũ ta rĩu wone atongoria ta acio mararĩ Mombatha mararĩ tana me hamwe rĩ, rĩu ndũngĩkiuga atĩ kwĩ mũtongoria ũmwe ũseparatĩtwo atĩ e wiki kando. Koguo this team is still one and a block. Yeah. Na hihi rĩrĩa mahinda marĩkinya climax ma gũcira, tondũ timu ĩno nĩ gwĩkinya gĩceti nyamũ ĩtagwo joint secretariat nĩgetha mĩbango yambĩrĩrie kũ-roll out. Maũndũ macio ma gũikara thĩ makinya, no nginya gũkorwo kwĩna athuri mahirikuo onao mangĩtũma maũndũ makorwo magĩkinyanĩra. Na gũtiagaga andũ metagwo eminence, na koguo nĩ ndĩreciria harĩa athuri hatirĩ. Na rĩu nĩ atĩ mwaki ũrĩa mũnene wĩ mbere rĩ, ũtigũkorwo atĩ ngunyango no nene nĩ cia kũgayana nyama, tondũ mũtingĩrũa mũtarĩ mũragĩciona, atĩ mũtuĩke haro nene mũkwambĩria kũrũa na mona mũtirĩ mũrahana. Koguo ndigwĩciria hau hena mbara mũndũ gũtongũnjiri, na andũ nĩ magĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na factor yake, tondũ mũbira ndũngĩkorwo atĩ kĩharo
nĩ ũgũkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũrĩkanĩru timu ĩtarĩ the whole set koguo timu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hakũhũrĩra mũbira na ngeciria rĩrĩa maũndũ macio magũikara thĩ na gwĩciria ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ na no ũrĩtuĩka mũndũ wa kũinia bendera maũndũ macio marĩ arĩrĩrio na no marĩtuĩka magima tondũ gũtirĩ ũndũ njogu angĩkorwo na gũikara guothe na mapopu magacaria mũndũ na makagĩa na white smoke ona ĩno no ĩrĩgĩa na white smoke no acio nĩ makona structure nacio structure ya kwĩra no ikũgĩa nĩkĩo ndĩrakwĩra tũtanakinya mũico wa December nĩ gũkorwo kwĩna joint secretariat ĩrĩa kwambĩrĩria kũbanga maũndũ macio. Alright. Nĩ ndĩrona mheshimiwa nĩ ũrahatetera ndeto ĩno mũno ya gũkorwo hihi nĩ tondũ ndĩrona gũtirĩ mũthigithano na korwo nĩ kũrĩrĩ nĩ ngirari Salam. Well tũraria ũhoro wĩgiĩ divisions nĩguo ndĩrakwĩra na rĩu ona mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua kĩama kĩrĩa ndĩreciria nĩ wĩkuruhanagia nakĩo nĩ araugire kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha atĩ thirikari na particularly arauga President William Ruto ena mũbango wa kũgayania mũng'ethanĩro na nĩ ahandĩte moles thĩinĩ wa mũng'ethanĩro arĩa rĩu mekũhũthĩka kũgayania mũng'ethanĩro moles aya nĩa Kedia kuga ndikwenda gũcokeria Gachagua kiu tondũ ndona kĩndana elaborate na most to mũhaka makorwo nĩ candidates koguo most no makorwo nĩ individuals koguo to mũhaka makorwo atĩ nĩ candidate nĩo most that is agreeable but angĩkorwo mekuo rĩ na mũtu wa mbere nĩ atĩ ũmenye gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto angĩikara hau akirĩte ki ategwetha mechanism cio ũrĩa angĩharagania nyũngũ ĩyo koguo ũtukũ na mũthenya no nginya akorwo ũhoro ũcio nĩ ũmũrĩa kĩongo na no nginya akorwo akĩgeria njĩra ya spirit no na rĩ nĩkũmataga who is who ucio gũtuĩka mũhũthũ wa ngoro wa gũthiĩ thabarĩ ya gwĩke tondũ ndiramona ndĩrona andũ acio makĩrĩkia thabarĩ me hamwe. Can you confirm ciugo cia Gachagua mheshimiwa atĩ kwĩna moles wa mbere no mekuo kana nĩ kũhandwo marambĩrĩria kũhandwo reke tuge atĩrĩrĩ no ũyũ bũrũri ũtũraga na andũ metagwo NIS arĩa maplantagwo inhoya na mũndũ andũ no merehe mahana sympathizers a muungano na marĩ othe nĩ andũ agũkaga gũcaria njĩra cia kũhũrithania andũ koguo kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ arĩa metagwo principles gũkorwo marĩ andũ men of wisdom andũ arĩa matangĩtuĩka shaken nĩ huho ciothe iria ingĩrehwo o njuge atĩ tũbara no tũgũka na no tũkũrehwo tũingĩ na kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya arĩa matongoretie ita rĩrĩ o mahana atĩa nĩ andũ manarũa haro ingĩ nĩ andũ moĩ haro cia heho ũrĩa ciũkaga koguo nĩ andũ mangĩhota kũwithstand koguo bata ũrĩa mũnene nĩ amatongoretie ita nĩ andũ shakeable kana nĩ andũ megũtooria thabarĩ. We mheshimiwa as a leader thĩinĩ wa mũng'ethanĩro can you confirm we kwĩna arĩa ũĩ hihi ona okorwo ndũkũmagweta marĩtwa kuga nĩ nyonete ng'ania na ng'ania tweheretie na yes tondũ acio rĩngĩ megũgĩthiĩ mehithĩte me undercover in terms of politicians we no confirm kwĩna moles ndigera kwamba kuga umuthi atĩ nĩ ngũ confirm kwĩna moles no there can be suspect no ndingiuga harĩ mũndũ njũĩ no kanyu no njuge atĩ ndikwenda kuga atĩ mũthamaki wa DCP ciugo ciake itirĩ na mĩri tondũ ndakwĩra moles no makorwo mahandĩtwo tondũ thirikari nĩ njũĩ wega ũtukũ na mũthenya nĩ ikoragwo ĩkĩgeria njĩra ciothe cia kũruga tondũ ta rĩu wa mbere rĩ nĩ menyaga atĩ ona we mũnene wĩtagwo wa DCP onake no atũmagĩrwo andũ koguo angĩkorwo nĩ atũmagĩrwo rĩ kuona nĩ ona arĩa no matũmagĩrwo yes so then it no means ndĩrakũra kĩrĩa kĩrabatarania rĩ nĩ stamina cia mũndũ ũrĩa wĩtagwo principal ũcio ndereba. Then it means mheshimiwa angĩkorwo thirikari nĩ ĩrageria kũrehe divisions gatagatĩ ka mwena wa mũng'ethanĩro part of the strategy ĩrĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra in my view na no ũnjĩre kana hihi nĩguo muonete maũndũ ta macio ũguo nĩ gũkorwo nĩ magũthondeka perception ya mũng'ethanĩro ndũnyitanĩte a perception that is already somehow selling kũrĩ andũ. Do you agree that yo rĩngĩ nĩ strategy ĩrahũthĩka nĩ thirikari? Ketũra nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrarĩ ona kahinda kangĩ ta kau tũrakoretwo tũkĩona mũndũ ta Matiang'i etindĩtie mũno na aracoka nĩ acoka gĩkundi-inĩ kĩa andũ kĩa timu ĩrĩa ĩngĩ koguo reke njuge atĩ ndikwenda kwamba gũtuĩra mũndũ kwa mahinda maya tondũ ndanona andũ makarĩte ta meke heri-inĩ ũgacoka ũkona nĩ macoka nĩ moka
na ukona gutiri na haro ciekuo koguo ndikwenda gutua ati thaici ati niguo binio enyitete dinga kana njuge ati riu ni hindi riu uhoro wa separation ukoretwo wakitie mwaki tondu there before nitukoretwo tukona mathakaro ategwitidia tukona mundu gwitwo matiangite gwitidia no the magacoka maoka into the field into the joint koguo ndikwenda gutua cira thaici na possibly riria macoka riria mundu ekuhanite ta thie keheri-ini what are some of the issues ringi mareizaga cia this is why we tondu na hindi ria mekeheri matikoragwo mwitire mathiete o mundu akoragwo na program yake ni hakiuga oria ndakwira ona Gachagua ni akoragwo na program yake waike ukamwona giciuga gya tagati kana Nairobi wiki atari na aria angi na ndungigiria mundu guthii njira yo tondu riria kwina micamano ya joint ni separate time mundu ndagirite ukorwo kivyake akendia sera cia kiama giake tondu wa mbere gutiri mundu ungirite kuthii na mbere kwendia sera cia kiama giake na riu no korwo ni ukuona teriria wi micamano ya joint ndo hotha ukiendia wega wakiwa no na program ciaku hota ukorwo ukiendia sera ugacoka to the food wathi na mbere na micamano iri ingi alright riu kiuria kiria gikoretwo gikuite uritu munene muno gatagati-ini ka muingi kigimainie na mwena wa mung'ethaniro especially aria ringi makiri mwena wa gugikorwo na wendi wa ati mangienda thirikari iria ikuo itungate itena riri tu na yeherio ni gukorwo ati ni kurariga ni strategy ire ku mung'ethaniro wigite wa gutigirira ati cia gutigirira ati ni mahota kiugo giki marauga ati ni mekweheria President William Ruto ni gigakinyanira reke twarane ati gutire binu ingi gituma kugia na success ya kuigata William tiga unity na unity ni kuga ati andu acio magigakorwo matigakorwo na one presidential candidate at the tail end no makorwo makabiria ihenya riao mari andu marathua koguo kiria gigakorwo muno gikimataithia muno gukorwo ati no mascore ni ati ona andu aria makorwo mung'ethaniro uria ukiri wa separation ya ODM acio maraita leader mwananchi na mundu wothe ugaga one time tugigakinya riu ni twathii gukorwo ati ni twakinya karima-ini ati riu ni turacaria one presidential candidate andu acio othe ni magire gucede kindu ta ambition ciao nigetha othe macokanie meciria hamwe kugia na one candidate uria ugakorwo ati ni ukarukia bendera kugikaga njira iyo andu acio magigakorwo kwi mundu ugathii njira ciake no rungi ciake iyo ni njira ya kuiken victory yao na ugakorwo mutego already matagetwo na makaingira mutego-ini ucio koguo kiria kina bata ni gutigirira ati onakorwo we wina umaarufu hana atia na we wina umaarufu hana atia gutikamakania but at least at the tail end kugia na agreement igatuma kugia na one presidential candidate amongst andu acio othe mainaga rwimbo rwa one term iyo no njira iria ingituma andu acio makorwo ati mena uritu wa gukorwo ati wanjiko wao wothe haria aruma ati ithanduku athi ikia kura ndarati ndagiciria ng'ania na ng'ania ni aramenya one term ha candidate ni Kamau kana candidate ni Kalonzo kana candidate ni Wanjiko as simple as that iyo no njira na hatire ingi njira icio ingi ciothe cigituma ati meciria ati ona gutire meciria magwiciria ati candidate no meciria ati mathi maria ingi nigetha magacaria kindu gitagwo runoff macio mothe ni meciria makorwo mahitukithwo ni mahinda reciria riria kuigita mundu utagwo William no kumuhura njugo imwe na njugo iyo ni ya kumuigirira one candidate nigetha urito wa kura cikorwo cithanduku rimwe na ni ikahota kuigata William Ruto alright no njira ingi yothe igakorwo ati ni option iyo ti option no tariu ungithikiriria mwena wa Linda Mwananchi ni marauga ati ona oni makarugamia presidential candidate ni megukona na presidential candidate iyo ege affect mwena wa mung'ethaniro uria already uretwo united opposition na njira hana ati oneo no ikorwo irio njira ya kuikin mung'ethaniro tondu kurokure no ikorwo yareherwo candidate wa official wa united opposition kure ingiakorwo inyanda andu kumakiria gukira gukorwo ati ono mathie kivyao na ya kivyao bathi ire korwo no ikorwo gutire bathi igiri
ikorwo bathi nä imwe uritu ucio wao wongererwo uritu uria wina United Opposition ugakorwo ati akorwo aya mama na 50% nä mahote kuhura 60%. Koguo nä magakorwo mena strength ya gukorwo ati ostani no makorwo naguo tondu ngikorwo taru andu acio metagwo leader mwananchi no mahote kunyita Nyanza mamirehe over 60%, manyite Western mamirehe over 60%, na waya nao marehe Central na kuria kungi combination yo riri gakorwo iriko rimwe utiri kindu kingigiria andu acio magia na hotani. Yeah, but mongirora na ngwiciria ati in the long run nä nyona muthuri witagwo retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta na ona Kalonzo Musyoka nä murata wa timu yo ya Linda Mwananchi na andu acio nä njui wega no marakiaraniria na nä hagä ko as we speak nä mararaniria na nä ngeciria ati at the tail end so nä mararaniria nä Kalonzo na Linda Mwananchi kana president Uhuru na Linda Mwananchi ndo matiri o mario haria Azimio to matikiri mathama na ruko ba Kalonzo no party leader na Uhuru no chairman kogo that in that circle no mararaniria. Yeah, so with the intention ya hihima intention ndo gukorwo atiriri ni magakorwo mekiru kimwe. All right, ndeka muthia. Yes, but mwena wa opposition mweshimiwa ohana gatawe predictable muno to the extent that regi andu ni makinyaga uguo makagia na nganja cia ability ya mungethaniro gucokaniriria numbers beyond the perceived regions iria cironekana tari cio cina uritu munene wa mungethaniro. One, wakora ta riu marari gicua-ini na marari kamba-ini, most likely wahota gukora riu kamba-ini wengi gwikwo ni Mount Kenya kana Kajiado. We have not seen opposition igithie kuria Western na njira nene. Kuria Western ni tuonete mundu gwitwo na Tembea governor ahanite ta cokete thi. So what is happening that opposition mahana tame very predictable in terms of their regions? Ketuge atiriri ti ati Western ni gukorwo ikoretwo sideline ito na ugikora Eugene Wamalwa ni akoretwo thiini wa mishamanio ino ingi yothe irathio na kuria marorete thutha wa Mombatha ni Western Kenya. Koguo ti ati ni region matiganirie na region yo that is where they are heading. All right. Yeah. How heavy is the Tawe movement kuligana na gauge yanyu? Like njuge Tawe movement ni igitwa komiuga Tawe movement ikiri na Tembea na Eugene combined na guga they have a stake na kemodo itagwo Sifuna na timu yake they have a stake igitwa combined no ikorwo ikindu solid. Yeah. All right, but part of the maundu maria kugaga mate hihi president no akorwo ni arageria uria wothe angihota ku weekend mungethaniro ni ciugo ciraririo ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua oro ringi akiaria uhoro wigi ati Kenya Kwanza ni irahuthira uhoro wigi mainie na development eta campaign tool na mundu no ende kuyuria atiriri by the time Mheshimiwa Rigathi Gachagua arario guo is it tondu ringi kwina guoya wa ati president athie na mbere na kuhuthira development ta campaign tool opposition ndigakorwo na kanya ga kuiguithia muingi? No, mutwambara reka tuge gutiri hindu ungigiria thirikari guthi na mbere kurutira muingi wira na kiria ikire muingi ndungigiria president yagithia akemere giki ni ndikite na tonu akirigitine kwa hinda riri na wewe bitagwo we mugitherero wagire capitalize na kiu gitekitwo tondu oneka ndagikite akahingia mothe nigetha nawe ukire muingi kiria gitekite nawe kiria ungika ko ndigwiciria ati ona gukorwo muno William ni capitalize na kiria kinini akite na gukorwo akenda kwira andu ni hingite promise ndigona mundu muhingire promise koguo mundu muhe ciugo ciake no ciugo mena kanwa president akiraga andu I have fulfilled my promises no riu ngirora ni ataru ona kira andu agiturikia Murang'a koguo arari akimera ni fulfilled wakora barabara ta icio matigirwo o hindi ya hurutiri ciarika wakora ni amerire ndemu cia mai gutiri ciako wakora ni amerire nyamũ igwitwo gukiria mathiri ma kahua matiri mariho wacoka wakora ni merire no kurakirutirwo ciringi bilioni igere recently thiini wa supplementary no gutiri mbeca nginyu kwi muingi
billion icio igiri gutiri na ndu ithiite ground apo aso do menya ne kwara na billion igiri cia rutitwo o mbere thini wa budget na itiakinyire ground ona cio koguo mbeca icio kuria icio kaikorira gutiri mundu menyaga ni kuciona ndoye mbeca no irutwo no menye icoka irindisagwo na treasury na mbeca itari released ni treasury tiri kundu ithiite na mbeca ne hingagirio tondu menye murango wa ifnisi wa hingo wa mwisho wa mwaka mbeca icio igutiri kale wa yeah so ndureciria ati ogo ngera kuga atiriri kwa maundu maingi muno matahingitio ona president yakiragia kwirira andu ati ni hingitie promises yangehingia. Is it going to be a fact agithurano-ini giki kiroka? Na ngoiga atiriri muno tondu athurirwo nigetha ahingie ciiraniro ciake agire ukorwo ahingitie koguo ngimwira ahingie nigetha mwingi ri ukorwo na matua makinyaniru makuga atiriri no wahingia no uri ona kemeni tondu tikuga ati but president athurirwo niguo arute wira. Of course ti niguo endu na ndikire ha kumutetera no muto wa mbere ni wira atirikiru ni wira. So in the event that within the remaining period haha uguo no ahote gutumira ciama iria angehota kuringa na ahote gwika maundu maria eranĩire ri inyu mwita mung'ethanio mungĩkorwo mũrũgamĩte ha? Muto wa mbere ni ati kuri maundu mangi maingi mekikite matagirwo gukorwo magikika magirwo gukorwo na nyamba njuge ati agikinyanire ikiro ta icio aiwe akorwo ati kiria yothe erire muingi ni ahingia ri that could be a golden na itua riu ungitigira Wanjiku agwete mundu ona akorwo ni ahingia ri ni nguigua ni nyotokete gathabari karia tutwaranite to tikuga tuthiite gathabari na ngihinga iriko ati gutire ngunyanga no nyingi ikoretwo ciikwo riu no ukorwo no wagere ku assess ngunyanga no icio ingi o assess onekana no ni kuigua ati ino yakwo ejimi kia gutuma guhe kura na ndina kihoto gia kuongerera hinda kana ndina nakio koguo ona Wanjiku tondu tikirimu ena kirugi kitogo kwa option akamenya ona akorwo no wahingiria giki ndunahene kunyenda no wahene ndo akure no rafatara neo koguo there's still options to make na njugi ati ndungiuga ati umuthi ni kuhinga nduka yaku ati tondu mundu ucio ngene hire stoko gwake niguo ndungihinga nduka yaku no guthira mbere kwendia. But president akoretwo akiuga na akahinyiriria muno miario iria aritie nginya gicigo-ini kia Mount Kenya o mundu agathimwo kuringana na wira uria akoretwo akiruta. Do you want to tell me president no akorwo akiaria with all that confidence atekumenya he kindu akaigirira haria gia guthimwo? Ndauga atiriri nikio thirikari ithuritwo nigetha thirikari tuhe magoti twarehe magoti macio macoke kuri thita services koguo tuga ona niyo njerere ni kuhingia iriko koguo yagirwo kuhingia iriko tondu tutiagirwo gukorwo tukiuga ati kwi barabara cietagwo mau cithiite irathi ukinya miakena itari ciarikirira barabara ciari ongoing koguo ti barabara njeru icio irakwo ni barabara ongoing koguo maundu maria magire kwa mahetwo priority ni magire kwa marikite no matigatuka magekwo the last minute tinigetha tugage ni wahingia no wagire ko maira macio marikite tondu mo maira maria magire kwamba gwika with immediate effect thutha kwa thirikari wagire kwamba gutigirira ati maira maria marari manuthu matararikite ti gukua makua ni kumariki wa mariki nigetha magie na value koguo ngoiga thirikari ina ihinda ria gukorwo ikihingiria andu na igikorwo ikihingia iriko ta icio nigetha atiriri ikimuingi ugatigwo ugitua cira kana ni gukuongerera ihinda kana ndi gukuongerera no ukorwo ati iriko ni urikitie kuhingiria andu. Alright. Tareke niguo turekererie ndereti ino na maundu maya ma mung'ethaniro na uria hihi urebanga. He hindi kwari na igongona riari kuria Karau na uteti ukihiuha muno na ni tugucoka uteti-ini wa Karau uria mibango ihana tondu githurano na nikirakianirirwo ni IEBC tariki 16 July. No ngwenda kuria atiriri tondu mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ni augire ati angiehererio Kimani wa Icũng'wa na atongoria angĩ arĩa rĩngĩ akĩrĩ na thĩna nao for one reason or the other no arutithanie na President William Ruto ri. What does that mean to you? Niĩ wa mbere reke njuge ndingĩenda kwamba kuga mĩario yake ri nĩ kuga atĩ angĩcũthĩrĩria nĩ kuona kĩrĩa gĩatũmire mahĩtanie na mũndũ gwĩtwo William Ruto
fitina ĩrĩa nene nĩ kuonania yekĩrĩtwo nĩ andũ acio na no njĩra ya kũmwĩra aya ti gũteithia magũteithagia aya nĩ gũkũnina makuninaga tondũ nĩ wamathikĩrĩirie ũgĩkĩnjikia rungu rwa mbathi otorĩa mekĩte prophecy no akageria kuga atĩrĩrĩ in fact matanya mao marĩ atĩ thutha wa kũnjikia rungu rwa mbathi within a month or two I'll be a forgotten factor no ũmũthĩ tiguo hana naguo akĩmeraga thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya ndũngĩhota kũnina kũrĩ o no nine thirikari no ngoro-inĩ cia andũ aya it's very hard for you to finish me no na ngakiuga atĩ ndikona kũmĩtaũra tarĩ ya kuga atĩ rũciũ no marutithanie wĩra no njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa politics gũtirĩ permanent enemies na gũtirĩ permanent friends koguo anything can happen in a time but I cannot predict Gachagua agĩcoka kwa William Ruto but anything can happen no ndakora politically gũtirĩ kwagĩa permanent enemies na gũtirĩ kwagĩa permanent friends koguo tukoretwo tukiona politics kũrĩa tumĩte tukona andũ marũĩte haro ndungu mũno na ũgacoka ũkamona makinyua cai metha-inĩ ĩmwe ũgakora atĩ mũndũ ũretagwo the late Raila Odinga tukamuona marũĩte bara ndungu mũno na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta tugacoka tukona handshake tugacoka tukona William Ruto marũĩte bara nene mũno na mũndũ ũretwo the late Raila Odinga tugacoka ona ningĩ me broad based ũguo ndĩrenda kuga atĩ politics itirĩ thũ permanent kũrĩ o rũciũ rũngĩkinya tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no gũkinye andũ makore me mbunge na ũyũ na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩigana ũũ no nake na gĩcunjĩ kĩigana ũũ na wona andũ magĩthiĩ handũ keheri-inĩ gũcira koguo ndũkuona ta kũngĩkorwo na possibility ya gũcira before ndikuona macio magĩũka na ndikwamba kũgĩa na matanya macio but mheshimiwa anything can happen no politically ugo ndakwĩra no ndakwĩra tarĩu ũrĩa kũhana na ũrĩa gĩcigo ta kĩrĩa Gachagua akoragwo atirĩrĩire ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma ũmũthĩ aumagare arore njĩra ĩyo na ngĩthiĩ njĩra ĩyo rĩ nĩ njĩra hihi angĩkorwo wiki alright president rĩrĩa arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩ ũkũgwetete hau gabere ũhoro wĩgiĩ icera rĩake na ona ira no arakĩrĩ kũrĩa Tharaka Nithi na aragĩkorwo thĩinĩ wa icera rĩu nĩ arakorirwo akĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ Gachagua na mũno akauga atĩ we ndangĩmũinamĩrĩra na ndarabatara mũndũ wa kũmũintroduce thĩinĩ wa kĩrĩma tondũ nĩ athondekete ngwatanĩro na kĩrĩma already. The question is, to what extent do you think President William Ruto angĩhota kũpenetrate thĩinĩ wa kĩrĩma given the perception kana the perception ĩrĩa ĩkuo ya hihi kĩrĩma kĩmũng'ethanĩro president angĩhota gũpenetrate atĩa no ũyũ ũngĩmũnyita guoko na nĩ strategy ĩrĩkũ ici angĩhũthĩra? Reke njuge president ni head of state na otoguo aroiga ndakũbatara kũhoya rũtha kwĩ mũndũ tondũ head of state ndarĩ handũ gĩcigo kĩa bũrũri ona kĩmwe atagĩrĩ gũkinyithia kũgũrũ na gĩcigo ta gĩa Mount Kenya akĩrĩ na thigari ciake tondũ thigari iria ci mwena wake ikĩrĩ thigari nyingĩ cia mbere Kimani wa Icũng'wa ci na mũndũ ũcio deputy president koguo ĩyo no ndaraca yake na onake mwenyewe kũu nĩ itũra akoretwo kuo matukũ maingĩ deputy president amũigĩrĩ koguo ti mũndũ mũgeni na gĩtarũ gĩa gatagatĩ no icera rĩake na kuumĩra kwa andũ na kĩrĩa kĩngĩ na kwarĩria andũ na gũkorwo akĩhoya kura ĩyo ti kuga atĩ nĩ igana kwa igana atĩ andũ nĩ mahong'oka makorwo makĩigua na magĩtĩkania na mũgambo wake no reke njuge ũmũthĩ reke njuge nĩ hinya mũno gũkorwo atĩ kwĩ mĩcemanio ya president yarĩthiĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ ya andũ tondũ nĩ ũkuona ta rĩu andũ marakĩrutĩtwo Nairobi na mabathi ma forward magagĩtwarwo Kangari na kũrĩa kũngĩ koguo nĩ tondũ nake what political perception ndangĩenda igongona rĩgũthiĩ rĩonekete rĩtarĩ andũ tondũ andũ nĩo perception ya kuonania kana ndĩna andũ kana ndirĩ na andũ koguo njuge no nginya mechanism ciothe ihũthĩrwo na thirikari ya State House ĩkĩhũthĩre mbeca nyingĩ mũno cia kũmobilize andũ nĩgetha moimĩre no njĩra ĩyo yothe ti kuga atĩ nĩ ya convert andũ
macenjia matiga gukorwo mari andu a mũng'ethanĩro matuĩka andũ ake andũ no moke makameiria mũndũ ainũkĩiria mũciĩ no tukuga ati mũndũ ũcio nĩ ahongoka ati nĩ athama kũrĩa akoragwo ati nĩ ahika no njuge rĩrĩ ndũrĩ handũ gũthiĩ gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagatĩ gĩothe ũkore William Ruto atarĩ na kirĩndĩ tondũ kirĩndĩ obviously rĩu kĩmomborecagwo na mbia na ndigwĩciria mahinda maya ona inyuĩ nĩguo mwekaga mũng'ethanĩro economy rĩhana ũguo rĩ atĩ andũ nĩ mareciraga mũng'ethanĩro wĩna advantage tondũ nĩ ũrĩ kĩndũ ta organic na mũng'ethanĩro nĩ tofauti na thirikari ĩtangĩhũthĩra indo andũ matingĩumĩra ũguo wĩtĩkĩka na ũrege kuma tene kana no thirikari ĩno ĩno rĩu kuma kwaritũha rĩ ĩyo nĩyo strategy. All right, to what extent conversion ĩno president angĩkorwo akĩgeria gwĩka whether through the leaders in short reke njuge he will use all his ability gũtigĩrĩra gĩcunjĩ gĩ tondũ wa mbere rĩ niĩ nĩ njũĩ wega no akorwo ena confidence na gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkĩra anywhere else any other region tondũ nĩ kũndũ manakorwo manandairie na andũ na makamũigua na makaringa rũĩ nake na no ecirie gwĩkia mangĩringa gĩa kũmahoria ironda ciao na andũ macoke matuĩke atĩ no maigue thauti yake na metĩkĩre gũkĩmũhe kamweka kangĩ no nĩ ngũkwĩra na njĩra nguhĩ atĩ ona retain Kindiki ta deputy president kana running mate itua rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ rĩkorwo rĩ tofauti ona indo ciaitĩka ihana mbura njogu no ĩrĩthikwo kuo. All right. No mĩguongo andũ matigũtiga kũrĩa mĩguongo no megũthiĩ na mbere kũhiũkia. All right. Ngwenda kũigua meciria maku mahana megiĩ na warora rĩu strategy iria ciothe president angĩhũthĩra thĩinĩ wa kĩrĩma kũgeria kũingĩra whether nĩ mĩcemanio whether nĩ mbeca including nginya projects na ũhoro wĩgiĩ nginya kũheana iturwa ta icio cia deputy president na maũndũ mangĩ angĩingĩra nginya hoguo agĩthiĩ mũno 20%. 20%. Agĩthiĩ mũno. If angĩkorwo no ahote kũnyita tuge ta 20% na nĩ tũraiguĩte kĩonjũria kiuga atĩ angĩnyita 30% nĩyo ya itĩna rĩake rĩrĩ angĩnyita 20% tayo ramũhe athiĩte on the higher side rĩ what would that how effect ĩngĩkorwo na effect ihana atĩa kwĩ mũng'ethanĩro? No, it is an effect by itself no nĩ wega gũtĩkanĩria atĩ ona kũhana ũrĩa kũhana ngĩmũhe 20% ndĩrauga tondũ nĩ kũrĩ to kabira ĩmwe ĩkoragwo gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo mandĩkĩtwo kuo matarĩ a rũrĩrĩ rwa gĩtarũ gĩkĩ na andũ tacio mena itua rĩa kũhũra kura ũrĩa mangĩenda na makĩrĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũrĩ macamba ma kahũa tũrĩ na macamba maingĩ ma macani na kabira icio ndũngĩgiria cihũre kura ũrĩa cingĩenda kũhũra no mũndũ wa gathirange wa gĩtarũ gĩkĩ ndamũthima rũĩ rũrũ na rũngiuna atĩa rũngĩkorwo ũheretie andũ acio angĩ others makoragwo gĩtarũ gĩa gatagatĩ mũikari wa Kĩohasa nanga 5% ĩngĩtuĩka ya kũra no ngĩkĩra andũ acio angĩ tondũ makĩrĩ kuona mera kura no ũkore percentage ĩyo nĩ kwambata. But he kĩũria kĩyumĩragia mheshimiwa na hihi no wega tondũ twĩna kanya gaka nĩguo rĩngĩ ũgĩtũthereria nĩkĩ gĩtũmaga kana nĩ atĩa ũngĩiguithia mũndũ atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ thirikari-inĩ o rĩrĩa tũrona ũngĩthiĩ kaunti ya Kiambu out of 12 MPs possibly no anga MP ta erĩ ũguo me mwena wa United Opposition wathiĩ kaunti ya Murang'a almost the same wathiĩ kaunti ya Nyĩrĩ the numbers iria cia opposition cia leaders nĩ nini gũkĩra rĩngĩ iria ciĩ mwena wa kĩrĩa what happens what is the difference between atongoria gũkorwo me thirikari-inĩ naguo mũingĩ rĩngĩ ũrakiuga ndũkĩrĩ thirikari-inĩ? Reke tũngũthanĩrie ũndũ ũmwe nĩ andũ manogirio nĩ thirikari ĩyo koguo kana kwĩna atongoria tondũ ũngĩrora rĩ you still command like 7 ministers no matiri kũndũ matibiragwo ground ĩno ũrongĩtinda ũndũ ũngĩigua ta mũndũ ũkoragwo na etereire waziri mũna kana ũigua waziri mũna no umagare akorwo na thauti nĩ hoya tondũ nĩ kuonania mũiko he kĩndũ kĩa mũnogirie na arĩkia kũnoga meciria make ngoro yake ndĩrĩ yacoka mwena ũcio
koguo kana ena representation iko thirikari-inĩ nĩ ararĩa mathĩna maingĩ mũno andũ acio me thirikari marĩ okuo na matarĩ ũndũ maramũhe ũteithio tondũ ngĩrora ta ũmũthĩ tarĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrauga atĩ andũ nĩ makinya kũmomorerwo kũndũ kinya Gĩkomba, andũ nĩ makinya kũmomorerwo thoko ciao ta iria ciĩtagwo Uhuru Market, andũ nĩ makinya kũmomorerwo mĩciĩ yao ya Nairobi ya ĩragwo Bavason, andũ nĩ makinya gũtunywo 30 meters kũingĩra thĩinĩ, na kwĩna andũ me thirikari-inĩ marathiĩ makahĩtũkia kinya motions ũcio kana bill ta icio matekũgira andũ ao tha na nĩ andũ ao mathiĩ kũrĩa thĩna ũcio na andũ acio ũrerwo atĩ thirikari ĩngĩgere gwaku 30 meters na ti cia rũĩ nĩ extra na ndũkũrĩhwo nĩ thirikari. Koguo mũndũ ũcio ũtagwo thirikari-inĩ mũndũ waku aikorwo nĩ mũndũ wa bata angĩkĩra mikakati atĩ onakorwo thirikari nĩ renda 30 meters andũ makompensatwo kũringana na value ya indo icio na thoko ya ũmũthĩ. Hĩndĩ ũgakorwo nĩ ũrarĩra andũ aku andũ mathi kũmomorerwo nyũmba ta icio tondũ nyũmba icio nĩ irehaga rates gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ amomorerwo athĩne tondũ wagĩtua andũ thĩinĩ kina nĩ makĩte matũra marĩhaga rate gwa kanjũ. Andũ acio magakorwo atĩ kwĩna mĩbango andũ acio me thirikari-inĩ makarĩrĩria andũ ao makarĩhwo mbeca ciao nĩgetha atĩ ona wamomorera mũndũ ũcio no ahote gũthama na mbeca ciake agake handũ hangĩ gũtiga mũndũ ũcio mũthĩni. Na njĩra icio korwo nĩ cihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa me thirikari thĩinĩ ona mũndũ ũcio wĩtagwo Wanjikũ no abiru atĩ ndĩna representation. No ũmũthĩ nĩ atĩ njũgũma iciũkaga andũ aitũ meroreire tu andũ aitũ magathiĩ na mbere kũninwo gũkaucwo economically na andũ aitũ no gũkira makirĩte na gũtirĩ mũndũ ũranyura na ye thirikari thĩinĩ. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ thirikari-inĩ ũgĩtetera Wanjikũ waku tondũ ndũngĩnjĩra ta rĩu andũ marorete kũinũkio ta rĩu ngĩrora thoko ciothe iria akorwo nĩ kũmomorwo kũringana na intention ya thirikari. Ĩngĩkorwo nĩ ũgũra momorera Gĩkomba nĩ gũthiĩ momore thoko teno ĩtagwo Nyayo Market, ĩmomore thoko teno ĩngĩ ĩhaha Ngara Kĩanda, ĩcoke ĩtuĩke nĩ gũthiĩ kũrĩa Kotoni ĩmomorere andũ, ĩmomorere andũ more andũ acio othe makũhatwo mathiĩ we wĩ thirikari-inĩ thĩinĩ na ici nĩ kura ciaku iranyarirwo iratuĩka displaced na ndũrenda kwaria ũkĩrĩ thirikari ũgĩka atĩa? Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ thirikari-inĩ ũgĩtetera Wanjikũ tondũ wĩ representative ya mũingĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ atĩ ona mũndũ ũyũ wĩtagwo president nĩ egũgũthikĩrĩria tondũ mũkĩrĩ nake thirikari ĩmwe na we rĩ wĩtĩkaga register yake. Koguo ngoiga andũ aitũ acio me thirikari-inĩ nĩ mahĩtia mũno gũkorwo atĩ andũ aitũ nĩ maracaba na maracaba kwĩna representation na that representation ĩgakorwo ndĩroneka handũ ona hanini ĩkĩarĩria Wanjikũ akĩrĩa thĩna. Ndikwenda gwĩciria atĩ ta rĩu ũmũthĩ andũ acio marenda gũtonywo mĩgũnda yao Nairobi 30 meters inside na nyamũ irokire mbunge irahĩtũkio kĩa hinya we hau wĩ majority leader na we mũndũ wa kũrĩa andũ aya moimĩte ndwagire kũrũmbĩ ona ngorwo thirikari no ĩgĩe na bata tondũ thirikari no ĩgĩe na bata haha no hakĩgĩe maguta na yuge mũgũnda ũyũ nĩ kwenda mũgũnda ũcio no ndĩgĩgirio kuoya kana gwaka damu ho no nĩ yagire kũrĩha mũndũ ũcio kũringana na rate iria ciĩkuo cia ihinda rĩu nĩgetha mũndũ ũcio rĩ indo ciake agĩthiĩ na anengerwo indo ciake eke ũndũ ũngĩ nacio. No ti kuuga atĩ mũgũnda wakwa woe kĩa hinya na ũrenda kũhĩtũkĩria watho na we nĩwe maitho makwa nĩwe ngiuga nĩwe ndaheire njũgũma ũgakĩndetere na ũracoka kanjigĩrĩra mwaki na Wanjikũ ndagĩkorwo ena gĩkeno kĩu na representative ũyũ ĩkuo. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ twĩna cabinet minister twĩna ma PS twĩna andũ metagwo bunge no kwa ihinda rĩrĩ rĩ Wanjikũ akaga kĩndũ gĩtagwo confidence na andũ acio tondũ no ararĩa thĩna marĩ okuo. No ningĩ mheshimiwa ta rĩu ũngĩrora icera rĩa president kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ tũronire akĩrugũria indo tabarĩra ngũrani thoko kũrĩa Kangarĩ nyũmba cia raithi kũrĩa Makenji na tabarĩra ingĩ ona iria rĩngĩ kũrĩa Kĩharũ kwĩna tabarĩra tũronire akĩrugũria. Then ũngiuga atĩ hihi tabarĩra ici citigũkorwo ciĩna impact in terms of political capital ĩrĩa angĩkorwo agĩetha Mount Kenya? Ndĩrĩ problem no ta rĩu warora thoko ta ya Kangarĩ thoko ĩyo nĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩrĩa rekire no kũrĩkio ararĩkirio thĩinĩ wa era ya William Ruto otherwise irakĩtwo almost 90% kĩndũ ta 10% nĩ irakĩrĩkĩrĩra na tondũ ĩrarĩkĩrĩra in his era kũhingũra ti mahĩtia no ndangiuga atĩ na catch ya credit ĩyo atĩ nĩwe wamĩrutirie ground akorwo nĩ Makenji nyũmba ta icio cirarĩ ongoing no nĩagĩciambatia nĩ ciarĩka. Koguo icio nĩ project iria tũroiga ũkũrĩkia gũka no wagĩrĩire kũheana continuation ya project iria wakorwo igĩthiĩ na mbere handũ ha gũciũraga
na cio turoga ona barabara cia mau taru ciagire gukorwo nacio ona cio hana ta thoko ya Kangari ona cirikite nigetha ona ciringigie na value na hindi ogwika oguo ri to ritwa riaku wathondeka riki ni ati ona bururi-ini waongerera value. Yes. All right. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ tũthiĩte wega na no tũrakigeria gwetha ũtaũku kuma kũrĩ we waigemainie na maũndũ matiganĩte. Tũgĩcokereria nĩ tũkũhutia ciĩgiĩ ithurano ici ciranĩrĩirwo cia kũrĩa Karau na ũrĩa impact yacio thĩinĩ wa ũteti wa Mount Kenya, na no tũgũkĩrora maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa tũgũkorwo twĩna mweke wa kũmarora. Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria tabarĩra-inĩ oro ĩno ya arahũka rĩkĩratha ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Over 1,900 games brought us here, but history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch GoTV to catch the football season finale this May. It's on. Hey, Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya thinashara. Ni mweche. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guomboko. Naruo rwimbo kanegererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pasi. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Naguo muthenya wa Friday tugakua kendo gĩothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na no tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya arahũka rĩkĩratha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie ikereka rĩrĩ rĩa ũteti na ũtongoria wa bũrũri. Reke tũkorwo tũkĩmũrĩka ũteti ũrĩa rĩu ũrorete kwambĩrĩria gũcaca thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na tũranyitanĩra na Mheshimiwa James Gakuya, Mheshimiwa wa kuma kule Embakasi North. Na rĩu kwĩna by-election cia Ol Kalou. By-election ici nĩ cirĩkĩtie kwanĩrwo mũthenya wacio nĩ tarĩki 16 mweri wa Julai, na IBC nĩyo yanĩrĩirio ũhoro ũcio, koguo nĩ ta kĩndũ mĩeri ta ĩrĩ ũguo kumanagia na rĩu, tondũ rĩu wiki ĩno noguo tũgũkĩingĩra mweri wa gatano, nĩ mĩeri ĩrĩ na nuthu ũguo
niguo ithurano icio ciekwo gatagate ka riu na hindi yo uteti ni utanyitwo gukorwo gicaca na njira nene na no wega tukiigue meciria ma mheshimiwa megemaini na uria maundu maguikara. Mheshimiwa, warora uteti uyu wa Ol Kalou na reke twambiririe na haha uguo tondu no tugikerete uhoro wigie unity ya mung'ethaniro, but unity ya mung'ethaniro bado no ironekana ikigeri-ini kiritu muno nginya thiini wa uteti uyu wa Ol Kalou, tondu okone ta Jubilee marauga nimekurũgamia na nimehitite we DCP marauga nimekurũgamia, PLP already mena mundu manereire. So githimi giki ni ona opposition itekugwa kigeranio. Undu uria ngiuga ni ati mahinda maria maingi ni ati kungigia na mugucanirio wa munyongoro, chances are ati no muteraidi muno na ihinda riri ni wega kumenya ati akorwo ni William Ruto gitaru kiu ni agukingira na uritu mwingi muno na indo itahana indo ona gutuka ni njui ati andu a Nyandarua kana Ol Kalou indo itigicejie mind ciao kana kuria mathiite no reke njuge mbeca ni a lot of influence na ni wega kumenya ati ndudu ya opposition tadu korwo no yende gukorwo ikigia na kamweke ga kuruta candidate umwe ti kurwa mangirwa undu uria mangika no kiama kiria kina bata na kurugamia candidate thiini wa Ol Kalou tondu thiku ni iraheanirwo thiku njaga tondu hena mieri ta iri na kindu no makiuge candidate ya othe moke gikaro kimwe magie na joint nomination ya ciama ciao iri hamwe na nigetha uria kwe majivina mamu support mari othe iyo njira no ikorwo ikibataithia muno no riu mehura githuri moige uyu no muhaka arugamie mundu wake uyu ungi no muhaka arugamie mundu wake kiria ugwika ni ati ugutigira Wanjiku wira muritu muno wa kumake decision ya kuria atiriri ni uyu wi Jubilee guthura kana ni uyu wi DCP guthura kana ni uyu wa Mathakarwa guthura koguo hau no gutigira Wanjiku kibarua kiritu na riria kura iri korwo ati ni kuri imwe ikirio DCP irigi gaikirio Jubilee na igi gaikirio mundu wikia matakiu kia PLP kura icio itirathi ithanduku rimwe na ni kuonania matagano macio ma ukorwo ati kura itirathi ithanduku rimwe matharuku ma mothe matatu no mage kuihura na kwa mutino riria ona ritari na andu aingi no rigie na uingi tondu kura ciaro irathi ithanduku rimwe koguo ni ngiuga atongoria aria metagwo principals tondu mena ihinda tutanakinya guthie muthenya ucio wa muthia wa mweri 16 July no magire kunanira njungwa etha moranie kiuria moranie tondu aikorwo ni makenda ni mekwenda kwa outside mundu witagwo William Ruto gitaru kiu ri aikorwo turonire kuria gugwitwo mbere ona tugeretie muno no turonire still no kuragire na githina ri nigetha tutigacokere githina kiu ri strategy yo yari ya gutiganira no ikorwo ichaga na ngoiga nigetha hi mundu koiga ati niwe wa hinyiririo ri gutigie na pano ikorwo ni gwikithia kindu gigwitwo joint nomination maiguithanirio othe na nigetha urio kwe merge metikire kumsupport mari othe iyo njira no imataithie muno na no yo njira iria tu ingimaguna tondu no yaku ati ni nie kana tinie Jubilee tadu ukayuge ni wera candidate tokiaraho arara wa Jubilee mauge no muhaka macokie candidate na kegaca goige nakyo na ni ground ni yakwa na PLP na kyoige ni na ni ndo agitarugia gatagati ona ndina candidate koguo riria twagucaniria munyongoro ucio ni ukorwo ati ona ikorwo mundu ni harigia mundu uri shida emwana wa opposition ni ukorwo akiruta wira muritu muno wa kuhurana na ciama ici ingi cia mwena umwe na kuhurana na kiama kiria kia UDA na gigwike koguo ga bara ria nene tondu muramenya William Ruto kuingira gitaru kiu no ritu mwingi muno na ndari maundu atangika magutigira ni ono hotani ni wega guika kumuikara mbere na gukorwo ati inyu mutika wash your lenient in the public mutikire gukorwo ati inyu ni muraheana direction na nigetha Wanjiku ria wi Ol Kalou atigwo ati arora matharuku meri haha ithanduku ria UDA na ithanduku ria mwethaniro
nigetha akorwo atuite cira wa mũng'ethanĩro araikia ithandũkũ rĩmwe na ithandũkũ rĩu nĩ rĩkaihũra na rĩihũre na rĩtĩkĩrĩre koguo nĩ tũgakorwo ũhotani no twaga kũhũthĩra gacĩra kau no tũkorwo twĩ a bit risky gukorwo ati gĩtĩ kĩu twĩna assurance impact ya for example tuge ta atongoria principles a mwena wa mũng'ethanĩro rĩngĩ maikare thĩ magĩe na kũiguithanĩria hatarĩ na joint nomination ta ũrĩa gwathire kũrĩa Embu impact yayo ĩngĩkorwo ĩkĩ impact ĩyo no ĩrute wĩra kĩrĩa hihi ndĩrona nĩ andũ nĩ atĩ andũ no mehũre gĩthũri gũkorwo kũrĩ andũ mekũigua atĩ no mũhaka makorwo magĩtwara candidate wao nĩguo nguga nĩgetha gũtikoneke ta kwĩ mũndũ wakorwo wakuo no ũhũthũ korwo no mathiĩ joint nomination nĩ njega no korwo leaders no maikare thĩ na maiguithanĩrie atĩ candidate ũrĩa marona wĩna mayũ nĩ candidate mũna na kĩama kĩna no othe metĩkĩre gũ support mũndũ ũcio ĩyo nĩ njĩra njega hangĩkorwo no njĩra ĩyo no ĩhote kũruta wĩra tondũ ĩyo no njĩra ĩmwe na joint nomination koguo either way angĩkorwo no mahote kũnanĩra njũng'wa na mategũthiĩ joint nomination maiguithanĩrie candidate nĩ we kĩama gĩkĩ ĩyo no njĩra njega tondũ maũndũ macio manini ma matua ma ihinda rĩrĩ nĩ matua mega mũno makũmateithĩrĩria ona matua mao ma rũciũ kũrĩa marathiĩ tondũ ona angĩkorwo magaikara thĩ gũciria ũhoro wa ũrĩa magatiganĩra iti no wega mambĩrĩrie tene gũkorwo ũhoro ũcio gũkorwo atĩ nĩ maraũhe mweke wa kwaranĩria tondũ gũtirĩ kwaranĩria kũngĩarĩka magoka no makakorwo makĩaranĩria kinya mahinda macio magoka mahinda ma gũcaria one candidate na nĩ wega kinya tondũ tũrĩa tũnita tũtũ makonekaga matekũrwa haro ndungu nigetha atĩ ona andũ magĩe na confidence atĩ ona na harĩa nyunjure kwĩna mweke wao wa kũiguithania maikara thĩ but consensus ĩngĩkwo hata na joint nomination ile mũingĩ naguo ndũ kuona ta ũngĩona ta hi assuming kwa mũhiano rĩngĩ nĩ candidate wa Jubilee maiguithanĩria candidate wa Jubilee arũgame kwĩna DCP kwĩna PLP kwĩna ciama ingĩ ndũgũciria arũmĩrĩria ya DCP a PLP na kũrĩa kũngĩ nĩ makũigua nĩ ta meherio nja na rĩngĩ gakorwo na impact nginya harĩa hagũthiĩ gũikia kura kĩrĩa kĩngĩrehe thĩna nĩ atĩ candidate mangĩkorwo matekwarĩrio tondũ candidate mangĩarĩrio na candidate metĩkĩre no korwo nĩ ũhoro mwega no thĩna nĩ atĩ candidate mangĩaga gwĩtwo gĩikaro kĩu na mage kũ-participate thĩinĩ wa panel ya discussion ĩyo ũgũkora atĩ we mweke ciama ikĩrĩ makĩria ya vote koguo candidate ũkũmũkarania gũthiĩ kama kangĩ ona kama kanini na rĩu angĩtuĩka candidate nĩ gũthiĩ kĩama kĩngĩ wahota gũkorwo wanjikwa kĩmuma thutha o kama kangĩ koguo njĩra ĩyo nĩ njega no nĩ wega kũ-involve kinya candidate acio marĩrio nao nigetha magĩe na kũnyitanĩra na principles na nigetha decision ĩrĩa ĩngĩmĩkwo nĩ principles metĩkĩre kũmĩiyũkia nigetha mũndũ ndagatuĩke atĩ ningĩ mwaki ũngĩaga haha atĩ nĩ atuĩka wa kũrũgama na kama kangĩ atĩ koguo no agakorwo ithandũkũ-inĩ tondũ ĩyo no njĩra ya kuga atĩ kura no ĩgatuĩka split ona at the tail end so ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo gĩthurano kĩa Mbeere North is it Mbeere North ya nĩ kuonekanire ta kwarĩ na kĩama gĩokĩte hau gatagatĩ-inĩ ũguo hihi na thutha ũcio gũkĩgĩa na mĩario ya atĩ nĩ candidate ũrahandĩtwo nĩguo kĩagayanie kura is this a strategy we are likely to see ĩkĩhũthĩka nĩ thirikari apart from kũrehe project no ritũ na mbeca na maũndũ macio mangĩ ndũngĩaga mweke ũcio tondũ nakwĩra victory nĩ divide and rule na angĩkorwo nĩ divide and rule no gũkora njĩra cia kũgeria kũgaya kura icio koguo no gũkora candidate mekũhandwo kora kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ gũkorwo atĩ candidate no handwo no Wanjiku nake akorwe mũndũ firm and strong ucio niwe ũngĩmũteithia no Wanjiku angĩtuĩka confused nĩ gũkora kura cingĩkorwo nĩ ikũrĩra haha gĩcunjĩ na iria ingĩ ciũrĩra harĩa gĩcunjĩ most likely nĩ gũkora ithandũkũ rĩanyu rĩrĩa mũratarget rĩkĩaga kũihũra koguo njuge atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ ndũgweterera gũcemania na strategy ya thirikari o teyo yarĩ mbere koguo no gũkorwo no mekũhanda mũndũ kuo na no gũkorwo ti ũmwe mekũhanda no mahande andũ erĩ kinya atatũ na twama tũnini andũ a split vote no kĩrĩa kĩna bata na unity of purpose akorwo andũ mena bata na victory o mangĩnyitana me broko no broko yao no ihote gũkorwo very sounding na no ihote ku make a stride agũtomba mahotana gĩtĩ gĩkĩ
In your view, Mheshimiwa, eno riu niona taleo the real test gatagati ga president na Rigathi wa Gachagua in terms of who has the political say in Mount Kenya. Kana hihi na njira ingi uria uteti ugakorwo haria 2027, especially looking at Mount Kenya. Ndigienda kuga ati niwe gukorwo a determining factor tondu nyamu cietagwo by elections ni cikoragwo ci very easily intruded tondu githurano kimwe kana igiri cigithi na mbere thini wa bururi mugima maso ciothe cia thirikari cikoragwo na kindu gitagwo state power koragwo ciothe imurikite gacigo kau kamwe ndungihanania na riria gugakorwo na competition ya nationwide tondu muthenya umwe githurano gikagwo Kenya muthenya umwe koguo andu aria mahuthikaga Kenya guthuguthukia ithurano na ki makorwo mundu acokete kwao koguo ithurano icio cia general election ni ati ndungicirigithania na by election ni cikoragwo cina a lot of influence na thirikari ikahuthira extraordinary power tondu mbeca ciao ciothe ndi kundu kungira iroria ni hau na koguo ni ati ikoragwo ndudae na mundu uri ungituma mungethaniro ukorwo ukiinia bendera no tigwo na ngoga no mundu ucio witagwo wa orokarau ucio ungienda gukorwo ati ni ekwenda gukorwo gukigia na change tondu angirugama na musimamo mwega ategutinda akinainio ni mbiri gwitwo na influence yothe iri kurehwo ucio no atume kugia na change koguo ihinda riri ni kuria andu a orokarau mo marugamaceni tondu indo ni megwitirwo itahana indo no indo ciukaga na igagithira na taru ni ukuona development cigithi na mbere muno mieri no iri ku ni ukuona ikigi cia thitima igitwarwo ni ukora ati thitima igutambio na ihenya muno turire cio thita na thitima no ciikirwo within a span of 2 months ku kinya development ni gutwarwo na njira nene muno na njugi ati igukorwo ari o njira ya ku influence mwikio wa kura no ni wega mwikio wa kura amenye kana kwenda gwikenia mundu tagwo Father Christmas kana ukenia mungethaniro Father Christmas riu hihi no ni andu makona indo icio. All right. Are you saying in other words thirikari na pahandi ya gushinda karau? No ndakora atiriri ina indo ciothe cia kuhuthira o mechanism iria mungethaniro tari cia ku influence vote ino ndakora itua riria rinene rina wanjiko wa orokarau tondu no aneherwo indo ciothe na indo ciothe itharu kuria kura utiri mundu makaruga nake agakorwo wiki agikia kura koguo aikie kura haria itua ria keriri no te haria agakorwo influence to guikia niguo turauga ati tondu influence yo no yo ihuthikaga kurehe tofauti thiini wa moimirira maithurano ri na thirikari ena influence yo ya kurehe project uhoro wigie numbers I mean power yao na machinery iria mangikomena nacio. Is it likely that not to get Karau 50-50? Tiate mungethaniro ndingimeta 50-50 for now no ni tukwirorera company gukorwo githi na mbere ni gutwira so in the event that opposition ye hote first of all what does that mean guthie na mbere utetini wa 2027 ni maundu mariku magukorwo riu hihi maumira as a message kumana na uhotani ucio wa opposition mbere reke tuge ni kuonania uhotani wa orokarau ni gukorwo ukihe upinzani kindu gitagwo a lot of strength na kuonania ati mena kindu gitagwo guts ya gukorwo ati gitaru ya gatagati no mahota gukorwo magi command koguo ni test ya bata muno na tondu gitikiu ni gikoretwo gikiri vacant guti na choice ya gwikwo to no nginya githurano gikwo na nie kire ngiuria mugethaniro ni kuhurana bare no me hamwe mate gukorwo makidisintegrate kana mate indivision na nigetha macokerire kura ciao ciothe ithanduku rimwe na nigetha magie na chances cia gucinda na njuge ati orokarau juga last time ne yatoretie wave ya UDA tondu UDA no yari na wave ya kindu gitagwo Central Region na no matura meri mahotire gwitiria orokarau na Kinangop cio cia hotire ciathire na Jubilee koguo njuge acio ni andu a mwanya
kuriga nĩ andũ mangĩtĩria rũhuho kũngĩciria oguo metirie rũhuho rũu rwa UDA ona hinda rĩu no metirie rũhuho rũu rwa UDA na mahũre kura harĩa ici rũhuho nĩ rwa UDA kana nĩ rwa DCP ndoga kwa gũtũmi kĩrĩa gĩatũmire matigane maregane na rũhuho rũu rwa UDA. That's okay mheshimiwa nĩguo tũrorania atĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ makararirie rũhuho rĩ nĩkĩ kĩratũma wĩcirie hihi ihinda rĩrĩ matingĩkararia rũhuho rũrĩa rwĩkuo? Wa mbere what I would say nĩ atĩ no gũkorwo candidate matters na candidate no atũme gĩthurano tondũ kura cia president nĩ mahũrire mwena wa UDA kura iria marehire division nĩ kura cia members of parliament koguo iga most likely mawĩire candidates nĩ marorire candidates arĩa menao na ngagĩciria nĩguo mũgethanĩro ihinda rĩrĩ wagĩrĩire gũcaria the best candidate wa kũgethanĩra na mũndũ wa UDA nĩgetha make decision makorwo make decision na the right and the best candidate. The best candidate in your view nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo hihi ena ũritũ wa kĩmbeca, mũndũ ũĩkaine, mũndũ koretwo rĩngĩ kũrĩa ground to rĩngĩ ũkĩrĩo na andũ matũrĩte kũ matũra-inĩ na makwenda gĩturwa kĩu? Mbere nene reka tuge Wanjikũ mũno kĩrĩa ngĩenda mũno nĩ mũndũ wĩna ũngĩhota gũkorwo no harũke iratũ cia mũndũ wĩtagwo Mwenda Zake, mũndũ ũngĩhota gũkorwo atĩ mena confidence atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekũhota kũrĩkia project ta iria irathiaga na mbere na nĩ hekũgĩa na continuation koguo hatikũgĩa na gap ya ũrĩa maũndũ mĩkĩre ya maũndũ irathiaga koguo nĩ hinya mũno makorwo magĩthiĩ kwĩ mũgeni no nginya macarie mũndũ marorete wega makona ũyũ no harũke kĩratũ kĩu na mũndũ moĩ mĩrutĩre yake ya wĩra na mĩtugo koguo maũndũ macio nĩ mekororwo mũno. So macio rĩu nĩ marĩa in the event that tuge opposition nĩ mahota, in the event that thirikari nĩ yahota by whichever means, what does that say politically speaking gũthiĩ harĩa mbere gĩthurano-inĩ gĩa 2027? No ũrĩa ngwĩrire ndakwĩra thirikari tondũ tũtingiuga atĩ tũtingĩ predict atĩ ndĩngĩhota tondũ no tu predict kũhota na rĩngĩ kũgĩe na likelihood ya ũkore kũrĩ gĩtũmi gĩatũma ĩkorwo nĩ yakĩhota. No njuge atĩ ũcio ti ũndũ ũngĩkorwo ũngĩkuo na ũritũ mũno no hakorwo hena igeca harĩ upinzani. Rĩa mũthemba ũrĩkũ? No nĩ igeca tondũ no amenya gĩkĩ nĩ gĩtarũ kĩrĩa gĩtanagio na gĩtarũ kĩrĩa gĩtagwo gĩtarũ kĩoragani na gĩkorwo gĩtanagio na gĩtarũ kĩoragani nĩ kĩagĩrĩire kũprove atĩ nĩ gĩtarũ kĩna oregani icio kinya ithandũkũ. But ndagũthikĩrĩria mheshimiwa ndaigua ta ũrekĩrĩra nganja hihi ũhoti wa opposition kũhota yet thutha wa mbere no thigwĩkwo nĩ kwagĩire na mĩario mĩingĩ yathiaga na mbere including atĩ no kũgĩe nginya na mũtongoria ũngĩ resign kuma icigo ici cia kaunti ya Murang'a, either Murang'a, Kiambu kana Nyandarua kana Nyeri, nĩguo opposition yonie thirikari atĩ mena ũhoti hinya ũyũ marĩ naguo hĩndĩ ĩyo mĩario ĩgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ atĩa gwacokire gũgĩkinya rĩu thaa ici ndaigua ta? No, what I want to assure you nĩ atĩ Orokarau nĩ opposition zone. No twarĩka wanjũria ciũria ici maita merĩ wanjũria what if tondũ no korwo uma kĩharo na nĩwe mũhũri we nĩwe Arsenal na uma mũbira-inĩ na mũndũ ũretwo Chelsea kwa bahati mbaya thutha nĩ ngũkũria wewe gatagatĩ gacio. No nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ as we speak and as we stand no upinzani wĩkire mathabu ũru otherwise wevu nĩ yao na ground nĩ yao koguo nĩ magĩrĩire kũinũkia gĩtĩ gĩkĩ. Alright. Thank you mũno tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na no wega ngĩkũhe kanya ona tũkĩhutia igĩrĩ ithatũ ũguo cia Nairobi actually ona no maũndũ ta merĩ ũguo megemainie na Nairobi tondũ tũkĩrĩ oro gũkũ ũguo mũbango kuma rĩrĩa gwekĩranĩirwo ngirimiti tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrakĩrũmĩra mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ũkĩrĩ na matanya ma gũgagĩtongoria kaunti ĩno ya Nairobi kuma rĩrĩa gwekĩranĩirwo ngirimiti ya kũrehe ciringi birioni 80 progress ihana atĩa?
ndigwicira kwi nduru yukite tondu nayo thirikari yoigire mubango ucio ĩugĩte kũrĩ budget na njuge hi thĩinĩ wa supplementary gũkĩrĩ mbeca hi maragĩtanyaga nĩ gũgĩkorwo cigĩkorwo ci party ya gũkorwo nĩ gũtwarwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ no as we speak gũtirĩ ũndũ onete ona ũmwe umĩte gwĩ thirikari nene ũgaikũrũka kĩanda tondũ maũndũ marĩa meranĩirwo gũtirĩ ũndũ wambĩrĩirie na njuge ũndũ ndonire wekwo no kuona ndonire nĩ kwagĩire na mũndũ wa procurewo wa kũrogota takataka a Ghanaian mũndũ private na Ghanaian a private na agĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ egũthĩa kinya takataka na ndikĩrĩ ndona akĩambĩrĩria gũthĩa no ndonire nĩaheo wĩra no kĩũria kĩrĩa kĩnene tondũ agĩkorwo aheo wĩra wa gũthĩa takataka county ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcoka mũhuko ati ĩkũrĩhage gũthĩa takataka kana gũkua takataka icio no rĩu ngĩriguo tondũ agreement ĩyo yokire proposal ya gũthĩa takataka harĩa andũ ake makuirwo na magĩthiĩ kuonio ũrĩa takataka acio magĩkĩte kũrĩa mekaga kũrĩa Ghana no na moka nĩ makorirwo magĩdisapprove ũhoro ũcio wa ũthii ũcio wa takataka tondũ ndũngĩtuĩka ta rĩu gũka kĩara kĩa Dodora ituĩke nĩ wathamia kĩama kĩara hau watwara kĩara Rwai kiu gĩa takataka kĩa Dodora wagĩtiga hau permanent gĩtigwo ũguo takataka cio tiri ũndũ ciekwo itinathĩo ciatigwo cimahip nungagĩra andũ hau tene na tene tondũ makiuga moigire ndamũrangirie ciũria makauga kũrĩa kĩara kĩathamĩirio kĩrĩa original makorire takataka irio kũu itiri ũndũ ciekirwo na rĩu kũrĩa kĩara kĩu kĩerũ marathĩa matithĩaga takataka ciothe mathĩaga takataka waste ya mĩciĩ koguo ngakĩũria hi mĩbango tondũ mũbango wa gũthĩa takataka nĩ gũthĩa takataka ciothe nĩgetha ũkorwo takataka ciothe ciumaga mathoko takataka iria ciothe irogotagwo kuma other waste ciothe iria gradable nĩ igũthĩo na iria itakĩrĩ gradable nacio nĩ gũthiĩ kũithikagwo no gũkorwo gwĩ takataka citegũthĩo na takataka icio nĩ gradable no ũkarigwo gũgĩikara atĩa number 2 nĩ atĩ ndũngĩkorwo woka watunya andũ arĩa metagwo locals ũmatunye wĩra wao wa kũrogota takataka ũmũthĩ andũ arĩa makua takataka irĩhagio tani ĩmwe 2,300 per ton mũndũ ũcio ararĩhirwo tani ĩmwe 7,800 no kũrĩa irĩhagwo cibatiĩ nĩ kũrĩhwo 2,300 rĩu agreement yake nĩ ya 7,800 maita ta matatũ guma mbeca icio mararete mana rĩu ndũngĩkorwo nĩ gũteithia ũrateithia kaĩ wateithia kaunti atĩa angĩkorwo kaunti rĩu woka uga ĩrĩhage mũndũ estimate yo ũngiuga ta rĩu rori ĩkue rori ya tani 30 kuonania rori ĩmwe ĩrakua makĩria ya 200,000 gũtirĩ biacara ta ĩyo no ĩkorirwo ya ndawa cia kũrebia tondũ ndũngĩkorwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo ngũnjirie atĩ rori ĩmwe yauma haha yathiĩ Rwai kana yathiĩ Dodora yonoria ũguo ĩkonoria 200,000 ma kĩndũ no mbeca cia mũthemba ũcio no ikorwo cia fraud koguo kũu ti gũteithia kaunti nĩ kũmĩũraga kũmĩnina biũ na number 2 nĩ atĩ rĩu mũndũ ũrĩa akorwo wĩra wake wa gũthĩa takataka agreement yagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ oke na indo ciake oke na recycling plant yake oke a station ambĩrĩrie wĩra wa gũthĩa takataka ambĩrĩrie gũthondeka mbia no wagĩrĩire gũkorwo agĩcokeria kanjũ guoko no ti kanjũ wagĩrĩire gũkorwo akĩmũrĩha koguo mũbango ũcio rĩ harĩ niĩ nĩ mũbango ndĩraona nĩ wa fraud nĩ mũbango wa conduit wa gũkorwo ũgĩkamũra mbia na nĩ mũbango wa kũraga kanjũ na nĩ kandarathi ĩcainanĩrwo ya mĩaka 20 koguo nĩ kanene mũno gegũthio angĩkorwo kandarathi ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũguo ĩhana so timeline ciahanaga atĩa nĩ kwarĩ na specifics reke njuge ndiũ kana kwĩna agreement nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna exit points na ndamerora ndiahotire kũmĩ-understand wega no ndoria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũyũ hetwo wĩra wa gũthĩa takataka contract ĩyo
ena timeline ya riria hihi uhoro ucio wambiriirie ubatie ni kwambiriria tondu ndaigua obviously takataka ni arakua umuthi ni ambiriirie gukua takataka maundu macio mambiriirie umuthi no ti umuthi era makiria wiki ta igiri alright aikua takataka ndukiria tari ambiriiria ni ro ucio wa recycling no no go ro takataka uga ati aria makuaga riu acio mainuke but solution ire koretwo igethwo ni ya gukua takataka ni ya kweheria giko Nairobi of which aria makoretwo magikua ri ni makoretwo kuona hihi matikoretwo na capacity yo riu capacity bangaga tondu wa mbere ni timely payments ciaga tondu ungikorwo ngari icio inyua maguta riu ndungikorwo wakorwo na rori ciaku mweri mugima mieri iri itari ciariho na ni inyua maguta ona kuri wa maguta ri no kurugame koguo korwo no korwo kwina efficient payments ya andu acio makoretwo makiruta wira ucio ri gutiri takataka ngirugama tondu riu ria maguta mundu agethie marori maga maguta ona ngienda kuya takataka gutiri koguo ni priority itaheanagwo nigetha andu acio makahota kurihwo matakataka ciao timely akorwo ni o mweri o muco wa mweri mundu akorwo ena mbia cia kuhota gwikira ngari ciake maguta nigetha kuya takataka ona ucio urakuwa takataka umuthi ndangikorwo akuruta wira na mai koguo no aribatara mbia cia kuwa takataka akorwo wira ukuwa takataka niguo araruta. How has been the difference in the last 2 weeks kuma riria reke njuge tondu onacio yarakuona aria angi magakua onacio matire marataminate contract to contract ciao ciao guthira next year na ngwiciria to matingicikanja premature ko ngwiciria megukorwo magigiteithanio uguo niguo ndoria maybe ni wonete tofauti gikono kirathi na mbere gukuo no kagitiri kirathira gikono kingi but maybe no gukorwo kwina utofauti kuringithania na riria marakuwa mariika kwina utofauti reke njuge atiriri gikono kirakuo so it is effective plan hiyo ni kirakuo tho na tigitiri kira kinyona kuota ya giko kira stagnant yeah all right leo utetini wa Nairobi tondu gukire na especially mwena wa mung'ethanio tondu niguo kire maundu ria ringi maricoka gubangwo thutha-ini niguo gugakigia ringi na candidate umwe ziti zoning yegekwo kana ni atia tondu gukire ona nginyagia Linda Mwananchi okoneta Babu Owino ni aroka kauga ni ekurugama mheshimiwa ta ni urauga ni ukurugama kwina mheshimiwa ta Nyakera na andu angi aria marakiuga ni mekurugama so ni zoning yegekwo kana we unge prefer strategy teri koguo ehuthike ya gwetha no ugakorwo wi candidate wa opposition nigiciria tondu Nairobi ni urban area na kuruta Mombasa it's also an urban area riria andu acio magakinya gukorwo makimake decision ya one presidential candidate maundu macio ni magire gukorwo makeririo hindi iyo nigetha mamenye how Nairobi factor is going to take place na akorwo ni kuruta Mombasa how it is also going to take place nigetha akorwo tondu njui no kurorwo kuringana na uria andu magikara thi macie ona Nairobi no korwo a part of that na kiruta Mombasa no korwo a part of that na njuge ati ciama icio ni ciagire kumenya ati utiri hindi mwiko ona makiria ma candidate atatu ona mungikatia muti no candidate ira ona ikorwo mwana candidate very weak wa mwena uri ongi no agere gatagati ko goiga nigetha kugie na one candidate ciama icio tondu ni njui ni igaikara thi igicaria one candidate ciagire ku make decision ya where they will base Nairobi and where they will base an area like Mombasa nigetha ciro cio tuirwo hau so that going forward tukorwo ati kugia na one candidate wa national flag bearer no kugia na one candidate wa Nairobi candidate gubernatorial candidate factors ire ige factors ire cingĩkorwo nĩ gũkoretwo na debate nene mũno ya kana nĩ technocrat ũbatiĩ nĩ gũtongoria Nairobi kana nĩ mũteti factors iria cingĩrorwo in your view nĩ ta irĩkũ nĩguo cia live kwĩ mũndũ ũcio ũmwe mũtĩ wa mbere nĩ ati I don't want to say ũmũthĩ nĩke njuge
muteti, what he require is ability to lead na compliance na technical atio nake tondå music onoka agutuka politician tondå tikuga ati once you are technical at riria waikira ngufia ya teti you just become a politician koguo nduri hindi ugutuka ati nduri muteti ringi. So what matters is those qualities and ability to lead. Yeah. Ability to lead na kire na no gukire no horo wigie ciama icio ri consideration ya ciama icio ngura kuga makira na nyama ne mekorora nike makiri kuhiki na uigi na da unatika uigire nyama icio cia anori no akinyihirwo gogo thimwate ya kiama kiria kina uigi numbers does lie. Todo numbers tikire hithe. The numbers are on the table. Kogo no you have what you call the register which can also advise number yurihana. Kogo number tinya mushi vichi. Numbers are there. All right. Yeah. Magikinya handu matuike ati ne macagura mundu ungi na tiwe mweshimua. What might be your next strategy? No, ugikorwo mothe ugituika shida no washirwo na ndona thi into your favor. Kuri maundu maingi mura ugiruta thirikari-ini. Utiri handu heru to it castle on a stone. Okay. Yeah. All right. Ati ugi ati ugukwira hau. Gikorwo shida wa majority ni ndona kuhe mweke. Then you can also do other things. Yeah. Alright, ne jo nugu tuguthii uguo turekireirie ihinda itari kunene tondu no tugukorwo tukiingira thiini wa ikereka riu ringi ria gukiariria ciegimainie na githomo muno gugithingatwo ati riu thukuru cirambiriria kana ciambiriirie kuhingurwo muthi na kiumia giki giothe mihango yo igukorwo igithie na mbere riu no wega gugikorwo ati tukiariria maundu macio makigimainie na githomo na no wega igia itanarekereria mweshimua haha uguo igwa meciria make megemainie na uhoro uyu ucabithitio thiini wa gatheti ya Daily Nation uhetwo uritu muno wa uhoro wegemainie na uria civil servants na arimu ringi maragikorwo makiregana na uhoro wa SHA. Mweshimua ngwiciria no ukorwo ringi wina uhoro muingaingi wegemainie na mitaratara teno guo riria ringi ragithondekwo nginya kuma kuria thiini wa nyumba ya iciroro kuria bunge-ini. Riu uhoro wigie civil servant na arimu gukorwo makiregana na SHA ni tondu wa maundu maria marakiuga matiganirite namo. Ino riu ingikorwo na impact ta hana ati uguo hihi ona kwi President William Ruto riria aragithii uguo akigeria gucokaniria numbers. Ugicothereria kiria kiratuma arimu na civil servants na madagitari makorwo magiteta mbere nene ni ukuona mena kuri services marathii kuhanana wakorwo ati wikinya mweri kenda ndungiho service akorwo limitation yaku ti limited. Kogo ucio ni ugwati munene tondu we ndwagire kumenya tondu we civil servant kana we mwarimu ni ati bia ciaku ciagire guthie direct SHA. Kogo SHA ndiri hindi yagire gukorwo ati gwikirire ati muthenya muna ati wakinya mbeca ku itari limited nduko services icio tondu ngikorwo niguo wakirwara ri ugugithii kuna we ni uratinio bia ciaku cia SHA. Kogo iga no wega maundu mamwe makorwo magistritanwo nigetha gukorwo ati service iyo ni hata ku achieve that service all through utakorwo ati ni limited time. Number 2 gakora ati kuri na ukicothiria ni ukora kuri mirimu imwe iratuika ati mirimu ngithondekeka
na ndingihota ndirakabwo nĩ SHA koguo ũrokorwo na pre-existing mĩrimũ ĩmwe ngwĩciria he mĩrimũ macete marauga mĩrimũ nĩndamĩthoma mĩrimũ ihana atĩ mĩrimũ ti insured gũkorwo kwĩ mĩrimũ ĩtarĩ insured wakĩriga wakĩinsured nĩ SHA wakorwo atĩ kwĩ mĩrimũ ĩmwe ũtangĩthondekerwo thibitarĩ ici no nginya wathiĩ kuo ũkaruta mbeca ingĩ extra from your pocket nĩgetha ũthondekwo mĩrimũ ĩyo ũcio nĩguo no thĩna ũmwe koguo nguga hiccups iria ciho nĩ hiccups ingĩhota kũrorwo nĩ thirikari na ĩhote kũrora maũndũ macio na ĩhote gũkinyanĩria tondũ service ĩkorwo insurance iria ingĩ nĩ gũkobaga na igakorwo igũkabĩte hũrĩ then wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio ikare insurance iria ĩrakũhota gũkinyanĩria ikĩro ciothe ũkĩra kũndũ ũrathiĩ kũheo piecemeal handũ ha gũkorwo ũkĩheo gĩcunjĩ gĩaku gĩothe nĩ ũrakora handũ ũrakinya atĩ mbeca ciaku ciathira ũkambĩrĩria kũruta ingĩ atĩ ũngĩthiĩ exhaust mbeca ciaku na ũcoka ũgakora ngoro nĩ outpatient nĩ gatagatĩ ka ciringi 2,000 na 4,000 koguo ũngĩkorwo nĩ ũrabatara service ya 10,000 icio ingĩ no ũrutire mũhuko mathĩna ta macio nĩ mathĩna magĩrĩire kũrorwo na njĩra nene na nĩgetha akorwo nĩ mũruti wa wĩra mwarimũ akorwo nĩ mũruti wa wĩra ta ũcio civil servant ndagĩtarĩ mathĩna ta macio makorwo nĩ taken care of tondũ insurance yagĩrĩirwo gũkorwo insurance na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ kaba na kaba ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkũhe kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũtegũkorwo atĩ nĩ piecemeal na njuge gĩthĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩgĩtũma andũ maigue no manoge nĩ SHA na andũ matiagĩrĩire kũhũrĩrĩrio ta ng'ombe nĩgetha makorwo atĩ no mũhaka makabwo nĩ SHA tondũ mũngĩkorwo nayo SHA ndĩrahota gũkinyanĩria services imwe institution imwe nĩ ciagĩrĩire gũkorwo atĩ akorwo itiranyotoka ciĩtĩkĩrio cithiĩ kũrĩ kũhota kũheo service cia kũmaigana. Alright. Ndĩenda ngũhe kanya mwecimwa ga gũkorwo atĩ ngathĩti ithatũ iria nene twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya Daily Nation na Standard tũigue meciria maku megiĩ ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ na ngwĩciria no gweta ũhoro ũcio wĩgiĩ SHA. Thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ wa mũthukanio ũrĩa wĩkuo gatagatĩ ka ODM particularly Orengo na Dr. Oburu eri maumĩte kaunti ya Siaya mwene governor mwene senator na rĩu Oburu nĩ akĩhetwo wĩra wa gũtongoria kĩama kĩa ODM Orengo nake araugire nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũthukanio ũcio ũrawona atĩa? Nĩ atĩ mũthukanio ũcio ti mũthukanio mũnini na wacoka itũra rĩtagwo rĩa Nyanza na ũngĩcũthĩrĩria ta rĩu entry point ya mũcemanio ũcio wa Waira nĩ gũkuona atĩ andũ acio maretwo leader mwananchi ti andũ ũngiuga nĩ pushover koguo agakwĩra ndũngĩigino power kana strength ĩrĩa ĩna Orengo factor na agakwĩra atĩ onakorwo Oburu niwe ũmũthĩ ũngiuga niwe party leader nĩ kuonania tiwe wĩna macoya kĩrĩndĩ timu no ina kuonania ina backup na muno ya support kule mwena wa Nyanza na nĩrakũra atĩ icera icio cierĩ gĩcera gĩkĩ kĩa Orengo no kĩhota gũscore more gũkĩra gĩcera kĩu kĩa mũndũ gwĩtwo Oburu ona korwo mwĩmĩte gĩcigo kĩmwe koguo nĩrakũra influence ĩrĩa thĩinĩ wa politics cia kũrĩa gwĩtagwo Nyanza igakũra atĩ leader mwananchi nĩrakũra it is carrying the highest package of the highest wave in Nyanza. Na kwĩra atongoria maranjĩrĩirie hihi thutha wa kuona mũcemanio wa ira marambĩrĩria kuga atĩ nĩ gũbatiĩ kũgĩa na njĩra ya gũcokia gĩkundi gĩkĩ kĩa Linda Mwananchi kũrĩ ODM nĩguo hihi maũndũ macio magĩthire marĩa makoretwo kuma ngayũkano. Nĩ ũkuona ta kũngĩkorwo na ũhotekeku wa gũkorwo atĩ mwena wa Linda Mwananchi na mwena wa Leader Ground no macokano, especially given that their views iratofautiana nĩ ũndũ wa gũkorwo amwe matira support thirikari na amwe nĩ mara support. Mũtino ũrĩa mũnene ũngĩgiria andũ acio macemanie inyuĩro rĩmwe rĩa maĩ nĩ atĩ Leader Ground ĩmwe yao nĩ ũhiki wa broad based na broad based beyond 2027 koguo ũngĩmarora maracaria coalition na thirikari ya UDA na Leader Mwananchi objective ciao nĩ atĩ
thirikari ya William Ruto ndĩagĩrĩire kũheo another chance. Koguo acio nĩ andũ arĩa mena two ideologies, na ũngĩthima kabirũ nĩ gũkwĩra atĩ ona kana no gũkinye mitigation kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩario gatagatĩ ka group icio cierĩ, no mũndũ wĩtagwo Mburu akorirwo etĩkĩrĩte gũkorwo atĩ ambition cia gũkorwo agĩthiĩ coalition nĩ ambĩte go sit off. No akorwo still ahanĩte o harĩa he mũndũ wĩtagwo Ruto ndikuona magĩthiĩ njĩra ĩmwe na timu ĩno. To timu ĩno resistĩte na ĩgakorwo ngathĩtie biũ nĩ ũndũ wa kiugo gũkorwo atĩ nyinyi mnataka coalition. No weka igua nayo ndĩngĩhota kũhe thirikari even a single second. Koguo andũ acio hau noho matangĩhota kuonana na ngoiga aikorwo no gũkorwo kwĩna mechanism no mũhaka timu ĩno ĩretwo ya leader ground ĩtĩkĩre gũcede ground ĩtĩkĩre kũrelinquish ambition ciao na kũruta wĩra na thirikari. So in terms of tondũ andũ acio mangĩkorwo no mareganyũke kũringana na matanya marĩa menamo na makorwo objective ciao nĩ gũsupport mũng'ethanĩro nĩguo na no mahote kũmanjina timu ĩno wengĩ. No agĩkorwo meciria mao marĩ o harĩa matirĩ handũ mangĩcamania. In terms of ũrĩa rĩu ũteti ũcio wothe wa ODM ũraurugania icigo citiganĩte, and particularly in this case kũrĩa Nyanza na kũrĩa gĩcũa-inĩ, even by extension kũrĩa Western Town nĩtũronire nginya Oparanya akiuga atĩ nĩ mara sideline-wo na rĩu no macirie ũhoro wa kĩama kĩao tofauti. Haro ĩno ĩkurugania icigo atĩa, and what does that mean especially with President William Ruto ũrĩa rĩngĩ ũratanya ODM rĩngĩ no ĩmũnyitĩrĩre? Ũngĩrora outcome ĩrĩa gũkorwo kuo nĩ atĩ na toguo ngwĩrire hau kabere influence ya leader Mwananchi nĩ gũkorwo at a very high stake, na nĩkĩo ngwĩrire kũndũ ta Western region no ĩkorwo ĩna rũhuho rũ igũrũ mũno, na rũhuho rũu rũngĩcoka rũkombainwo na tawe nĩ gũkorwo a very strong movement ĩrĩa ĩngĩtũma makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 kinya 70 thĩinĩ wa Western Kenya gĩkorwo kĩrĩ mwena wa ũragani. Na o toguo noguo thĩinĩ wa Nyanza rũhuho rũu rwa leader Mwananchi nĩ rũkorwo rwĩ igũrũ mũno, na ũndũ rũngĩkorwo no rũkĩhutia gĩcunjĩ gĩa 60 to 70%. Na wathiĩ coast nĩ kuonania atĩ ona coast no gĩkorwo ona ĩgĩatũka gĩcunjĩ kĩnene, na nĩ kuonania atĩ William Ruto ona agĩcirĩgia kũgetha no arege kũgetha wega ũrĩa arecirania kũgetha kuma kũrĩ leader ground kũringana na ũrĩa egũkorwo ĩtindĩkĩrĩirio mũno nĩ leader Mwananchi. Alright. Ngwĩciria tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, na Bwana Simon ngwĩciria no akorwo agĩtũhe direction ya harĩa tũgũkorwo tũkĩrora. Ngwĩciria mheshimiwa nĩ ihinda rĩega ngũhe kanya ga gũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩria ikereka rĩrĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Niĩ wa mbere kĩrĩa ngiuga nĩ atĩ ũteti nĩ ũthiĩte ũnyitĩte thing'a, na no wega mũno njuge andũ nĩ wega mũno kwĩharĩria na kwambĩrĩria kũnora macembe mao, tondũ ndũngĩhota gũthiĩ mũgũnda icembe rĩaku rĩtarĩ inore. Na njuge atĩ andũ mweke ũrĩa ngĩmera nĩ atĩ metĩkĩre kuoya mweke mũno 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 mũno, tondũ mbara ĩno tũrorete ya 2027 ĩrĩtuithanio nĩ kura, na niĩ kĩrĩa ngĩmera mekĩrĩre kĩo mũno nĩ atĩ thikũ icio itigarĩte ta 2 kana 3 mũndũ ũramenya ndarĩ aragata tigiti ũcio wĩtagwo kandi ya gũthiĩ ũhiki oe mweke ũyũ etĩkĩre kũgata kandi, na nĩgetha akorwo arĩ ũmwe wa gũtuithania cira ihinda rĩrĩa tũkĩte rĩa mwaka wa 2027. Na nĩgetha we ũrenda gũkorwo ũkĩnyita arĩa metagwo mũng'ethanĩro mbaru nĩgetha mainũkie thirikari ĩrĩa ĩkuo ya William Ruto, njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩmateithia nayo nene mũno no njĩra ya kura, na njĩre andũ a Nairobi nao mekĩre kĩo, na nĩgetha twĩkĩre kĩo arĩa tũtwarĩte kura ici nĩgetha twĩharĩrie tũkorwo twĩna tigiti wa gũkorwo ona tũgĩthiĩ gũcaria itĩ ta icio tũruga cia gavana
gĩtĩ kĩa gavana gĩkonekana kura na nĩ ũingĩ wa kura ũgatarwo koguo nĩ wega tũkorwo twĩharĩirie na ndirikanie andũ arĩa mũthukuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũkainũka matũra ma Kiambu na kũrĩa kũngĩ mũririkanie atĩ mũndũ arangagĩra harĩa arutaga mũtu koguo mũtige ihinda rĩrĩ mũrĩ rĩa gũkorwo kura cianyu mũgĩcioera harĩa mũthukumagĩra na nĩgetha mũhote kũnyitĩrĩra mũciĩ wa Nairobi matukũ marĩa tũrathiĩ tondũ mũtarĩ ho na kura cianyu itarĩ ho no tũrĩkorwo na karĩma ga kwambata na ndĩkĩmere atĩ nĩtwĩharĩirie na tũtiumĩte nja ya mũbango ũcio na matanya maitũ nĩ atĩ mahinda makinyanĩra nĩ atĩ maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya gũkorwo tũgĩcemania nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtua itua na nĩgetha tũkorwo matanya marĩa twĩnamo nĩ atĩ mwĩtĩkĩra gũkorwo mũnyitĩrĩire thirikari na kura na mũnyitĩrĩire bũrũri na kura bũrũri no kũgĩa na change no change ndĩngĩoneka mũteharĩirie koguo nĩtweharĩirie na nĩgetha twĩkare twĩ tayari gũthiĩ mbara ĩyo. Alright. Asante sana mheshimiwa nĩ ũndũ wa kuoya ihinda na gwĩtĩkĩra rĩtana ritũ rĩa atĩ ũke twaranĩrie maũndũ megemainie ũteti na ũtongoria wa bũrũri na nĩ tũcokagia ngatho hĩndĩ ciothe twagĩkorwo twĩ nawe na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mũroreri wa Kameme TV nĩguo tũgĩcokereria nĩ tũkwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo tũkĩmenya nĩ atĩa maũndũ mahana tamu ĩno ya kerĩ ya mwaka ũyũ wa 2026 no nĩ tũkwamba kwamũkĩra rũgambi rwa rĩkĩratha tondũ no tũkĩendaga tũgakĩgĩa na kaũndũ ga gũtũhe hinya tũgĩthiĩ na mbere arĩa marathiĩ na mbere na gũtwarĩria asanteni sana na twacokereria kuma gũikĩria oro hanini ndahota gũgĩthoma igĩrĩ ithatũ ũguo ciarĩa matwarĩria asante sana twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Thank you Muhesh. My
muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga wengai wiki nekio ndauneana moko-inĩ maku Ngai ore witano imagara ihoya ũndathimĩre ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime ũndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge ndĩmũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩmũrathime Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
cihandĩte wega thaa ithatũ cia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, na tarĩki nĩ 27 mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2026. Mweri ũyũ nĩ kũinĩkĩrĩra ũrathiĩ ũguo wũinĩkĩrĩire, na rĩu tondũ nĩ kũinĩkĩrĩra ũrainĩkĩrĩra mweri ũkĩambĩrĩria maũndũ mokĩte me maingĩ. Ũmwe wamo nĩ gũkorwo atĩ nĩ hĩndĩ thukuru cirahingũrwo kiumia gĩkĩ, na thukuru cikĩhingũragwo gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa marakĩonekana magĩgĩthiĩ na mbere, na nĩguo tũgũkĩenda twarĩrĩrie rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka rĩkĩratha rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa maũndũ magĩbangĩtwo hoka nĩ ũhoro wĩgĩmainie na gĩthomo, tondũ ihinda rĩu nĩ rĩgĩkinyĩte na arutwo nĩ mambĩrĩirie gũcoka thukuru, na nĩguo rĩu tũgĩe na ũtaũku wa maũndũ maya nĩ tũtĩkaga mũno rĩrĩa tũkũnyitanĩra na Dr. Paul Wanjohi agagĩtũmenyithia nĩ atĩa maũndũ makĩhana, tondũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩthomo, no mũnyitĩte thĩinĩ wa sekta ĩno ya gĩthomo, na koguo maũndũ makĩhanĩka akoragwo namo haha kwa haha, na nĩ ngatho mũno kũhana atĩa daktari? Nĩ kwega mũno mũndũ wa Ngũnjiri, na ũnjĩtĩkĩrie njoe kanya gaka nyambe ndume ngeithi ciakwa harĩ arĩa othe maratwĩrorera, hasa arutwo othe arĩa marenda gũcoka thukuru ũmũthĩ. Nĩguo ndoiga arĩa marenda, kaĩ kwĩna arĩa matarenda? Yes,